Nĩ tũgũkuonia harĩa ũgũkoma nĩ ũgakĩinũka rũcinĩ. No ndiamenyaga megũcoka mangarũrũke o ũguo marĩ atatũ. Ngĩthiĩ makĩnyonia harĩa ngũkoma. Na niĩ ngĩkoma. Marĩ anake atatũ? Ĩĩ marĩ anake. A nyina ũmwe? Nĩ hĩ marĩ friends. Maikaraga nyũmba ĩmwe? Mhm. Nĩ ta gapatĩ marĩ nako. Kwarĩ mwanake ũmwe mamu wao athiĩte majuu akamũtigĩra nyũmba. Ĩĩ akarehe arata ake. Ĩĩ. Marĩ party? Ĩĩ, Marĩ o nĩ ta atatũ gapatĩ. marĩ atatũ? Ĩĩ nĩ ta gapatĩ rĩu nĩwamenya marĩ a mĩraa na njohi. Ĩĩ. Rĩu rĩ, niĩ ngĩkoma. Niĩ ndiũĩ kana nĩ tondũ wa ũguo rĩu ndaiguire, nĩ ndaiguire ruo mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio moka na mam, na koguo niĩ rĩu ngĩũra ũmenye ndoraga ngĩrĩraga tondũ nĩ ũtukũ nginya kũinaina. Na ndĩna o ka dress kau kau ndakomaga nako. Ndathiĩ ndakoma rĩ anga metereire ngome makĩhoria thitima so that rĩu ũrĩa niĩ erewaga thaa ici ndĩ mũndũ mũgima ndũkamenye nũ ũkũnyitire. Makĩhoria thitima na makĩni rape othe me atatũ. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngugo wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Kwĩraga Golden Palm nĩ mũkawa mwega mũno na ngwĩra ũngĩenda kũndũ gũka ũhurũke na arata na bamĩrĩ yaku wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũkawa wa Golden Palm. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũgeragia maũndũ, andũ mageragĩra maũndũ mamwe maritũ. Kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ mekwenda kwĩitũrũra, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ mekwenda gũkena. Ithuothe twanyitana tũkeĩta The Mũrĩo Family. The Mũrĩo Family nĩyo family ĩrĩa ĩtakoragwo na ũru. Ithuĩ we only require the positive vibes. Andũ ma negative, maũndũ negative tũmathũire na twamona tũmahũraga mateke nĩgetha matweherere. Because we have chosen life, gũkena. Tũroraga o maũndũ marĩa mega tondũ ona ũngĩrora maũndũ mothe ũmarore, ta rĩu ũngĩrora ndũngĩaga maũndũ moru, but look the positive things that you can see. We listen to everybody. Mũndũ ũtangĩthikĩrĩrio nĩ andũ arĩa angĩ, ithuĩ nĩkĩo twĩtaga the Mũrĩo family. We listen to everybody na tũkamũhe chance ya kũheana rũgano rwake ũrĩa we ekwenda na ũrĩa rũĩ na tũkamũhe mweke wa kwĩyaria. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ na ngũririkanie atĩrĩ, family ĩno tũthiaga o tũgĩkũraga na tũkĩnenehaga mũno tondũ Promito Limited marĩ o kuo na no marathiĩ na mbere na gũgũtungatĩra nĩgetha gũtigĩrĩra we nĩ wagĩa na mũikaro waku. Gũkũ gwĩtagwo Juja Prime 2. Ĩĩ. Eh, Juja Prime 2 nĩ gũkũ mwena wa Juja. Gũkũ kwĩna cia thaka mũno, nyingĩ mũno. Gũkũ Juja Prime 2 twĩna andũ aingĩ mũno tũrakĩra. Gũkũ rĩu gũkũ gũkũ. Gũkũ thĩinĩ. Rĩu nĩ tũrĩkĩtie. Eh, Gĩkĩ nĩ kũmũirigĩra maramũirigagĩra. Rĩrĩ nĩ tũramũirigagĩra no nĩ arenda gwaka project ĩngĩ. Ĩĩ. Auga twambĩrĩrie na perimeter wall na nĩ tũrĩkĩtie. Eh. Na nĩ tũraka a 4 bedroom house gũkũ thĩinĩ. Eh, nĩ tũkũmwakĩra 4 bedroom na DSQ. Amba ũnyitĩrĩre hau. You know, ũrĩa twĩraga mwĩroreri nao ũũ nĩguo tũmwĩraga amba wĩirige Amba wĩirige. Ona okorwo ndũrabanga gwaka rĩ, Amba wĩirige. rĩu ũyũ nĩ arĩkĩtie kũiriga kĩaga gĩake rĩu. Rĩu nako no kwĩharĩria gũita material ciake nĩ mũrĩhanie kana ũrĩa mũgwĩka rĩ. Kĩaga gĩake nĩ secure. Kĩaga gĩake nĩ secure. Gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kuo ũkĩingĩre gũkũ ambie gwaka. You raise kĩrĩa we wĩnakĩo. Koguo we kũrega gwaka nĩ kwenda. Kũrega gwaka nĩ kwenda. Rĩu tũkĩrĩ gũkũ, gũkũ nakuo nĩ kũndũ tũrathiĩ, ngwĩciria Kahari nĩ egũthiĩ akĩmonangagia kũrĩa tũrambĩrĩria oro ũguo, kũrĩa irenjwo foundation ũmũthĩ, tũratwarithio gũkũ Juja Prime 2, nayo haha Juja ĩno ĩngĩ haha ũguo. Gũkũ rĩu ũngĩthiĩ gũkũ rĩmwe project managers aitũ rĩ, marokaga tarĩ wĩra othe. Ona no tũgĩe wabici haha. Yao. Ĩ yao. Mwethe mũndũ wa kũmanyuĩra cai. Ona magacemania kuo na magacira tondũ nĩ aingĩ mũno. Thank you so much. Namba ya Promito no ĩrĩa? Namba ya Promito no ĩrĩa 07 ndakwĩrire tũracemanirie mũndũ ndamwĩra tũgĩcinda gũcenjania namba aranjũria yaku na ithe we to ĩrĩa 07 aramĩthoma yothe na kĩongo 0729506506. That's our number. Thank you. So ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gwakĩrwo mwĩ karibuni sana. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tũkũririkanagia atĩ nĩ tũrĩ na kambuni ya mwanya mũno ya wendia wa mĩgũnda, The Legit Company, ĩtagwo Train Africa, Train Africa Properties Limited, na nĩ twĩ nao mũthenya ũmũthĩ, nao mekaga ũũ. Rĩu twĩna project ĩreĩta Terrain Annex Phase 2. Thengiũ mũno director nĩ kuga atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere kũmĩiriga na kũmĩkĩra gate nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrorerwa. Project ĩyo nĩ ngwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩ nĩ project njega mũno thaka, tĩri nĩ red soil, tũriganĩtie na cukuru, tũkarigithania na makanitha, kwĩna maĩ, kwĩna thitima nĩ tũrĩkĩtie ndanagweta, nĩ tũrekĩrire thitima ĩ mũgũnda, So project ĩyo twĩ nayo nĩ project ĩgũkorwo ĩrĩ njega mũno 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 mũno. Koguo andũ mathiĩ na mbere kũigithia na mathiĩ na mbere kũ book project citũ nigetha tũhote kinya na mbere gũthiĩ gũ support andũ arĩa me thĩ. Mũndũ ũkũgũra project ĩyo ya Terrain Annex phase 1 ũgũre plot inya kaci, nĩ ngũkũhe plot ĩmwe free. Mũtikĩhũrĩre irũhĩ nĩ ũndũ wa kũhe eroreri na athikĩrĩria na inyuĩ kĩrĩa, tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩhe mũndũ ngũgĩ kĩheo gĩkĩrĩte mũgũnda. Twerirwo nĩ captain gũtirĩ kĩndũ wĩriraga wagũra ta mũgũnda. Nguo no wĩrire uge "Ĩ, ngũrire haha handũ ha erũ, ngari no wĩrire." Nĩ ndĩrethomithia kũhetũkĩra captain ũrĩa akoretwo agĩtwĩra atĩ tĩri wagũra gũtirĩ hĩndĩ ũkerira atĩ nĩkĩ wagũrire tĩri, tondũ koka mande na mace matirarĩ na mũgũnda tũtingĩramakĩire rĩera-inĩ. Mr. Ngugi. Thank you so much, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Twĩna mũgeni witũ tũkũharĩria mũthenya ũmũthĩ. Nĩ tũgũthikĩrĩria ng'ano ngũrani ngũrani, tũkũigua rũgano rwake, nĩgetha agĩtũhe rũgano rwake we mwene. Karibu sana. Thank you. Nĩ ndakũgeithia o rĩngĩ na ngũkũnyita ũgeni tondũ mũgeni witũ nĩ akĩrĩkĩtie gũka, na ngakũnyita ũgeni ũhoro waku wakĩino wakĩaria ũhoreire atĩa. Ehe, ha marĩtwa maku wĩtagwo atĩa? Felista Wangui Mugure. Felista Wangui wa Mugure. Kwanyu nĩ kũ? Dagoretti Market. Nĩkuo aciarĩirwo? Ĩĩ. Ĩĩ, na ngakĩrererwo kũu nĩ mami. Ĩĩ. Mũciarĩtwo mũrĩ igana? Tũrĩ atano. Lakini twarĩ mũgwanja, erĩ magĩkua me anini, ũguo rĩu tũtaraga tũrĩ atano. Ĩĩ. Okay, erĩ magĩkua? Ĩĩ, airĩtu. Okay. Oi, pole sana. Thengiũ. Mũreretwo atĩa rĩu? Mũrerere wanyu wa kawaida ta mũciĩ mũreretwo atĩa? Ithuĩ nĩ tũreretwo na mathĩna maingĩ tondũ tũreretwo nĩ mũciari mũrebi biũ. Mami arĩ mũrĩu biũ wa gũkoma mũtaro. Mamu wanyu rĩ, we ũgĩciarwo rĩ, wamũkorire akĩnyua njohi? Ĩĩ, niĩ njũĩ mami e mũrebi. Ĩĩ, harĩa ndemenyeire ndakorire mami e mũrĩu tondũ athiaga nani anguĩte na mũgongo. Ngĩrwo nĩ andũ acio ene irabu icio cia Dagoretti gĩa tene nĩ anjũĩ mũno ndĩ kana kanini tondũ mami anguaga agathiĩ kũnyua naniĩ kĩrabu. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, mamu wanyu ageria gũtuiria nĩkĩ gĩatũmaga anyue njohi ũguo? Ndiũĩ kana nĩ stress kana nĩkĩ, ndingĩmenya tondũ ndamũria anjĩra ndekwenda mũhahĩ, ndoragio ciũria nĩ ciana. Ndikwenda mũhahĩ, ndiũragio ciũria nĩ ciana. Ĩĩ. Twamwĩra, ndamwĩra atige tondũ rĩu nĩ ndagĩkũrire niĩ ngĩona nĩ areka mahĩtia, ngĩmwĩra, "Mami, no ũtige njohi at least." Akĩnjũria, "We nĩwe wabundithirie njohi?" Na tondũ ti wamũbundithĩtie rĩ? Ngĩtigana nake, ngĩkiuga no wega akĩnyue tu. We waiga we mwana wa kaigana? Niĩ ndĩ mwana wa gatatũ. Aya nginya aya angĩ mbere makorete mamu wanyu akĩnyua njohi? Ĩĩ, ona acio anene moĩ mami wao akĩnyua njohi. Ĩĩ. Arutaga wĩra ũrĩkũ nĩgetha akĩone mbeca cia kũnyua? Mam, mami witũ nĩ andĩkĩtwo Karen. Nĩ kwĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩmĩra mahũa. Ĩĩ. Na rĩngĩ rĩrĩa atarĩ wĩra nĩ athiaga o ciĩbarũa icio cia kũrĩma, no egũthiĩ purposely ti ũndũ wakwa nĩgetha anyue tondũ mbeca icio ciothe atwaraga kĩrabu. No nĩ ahotire kũmũrera ona akĩnyuaga njohi? Niĩ, acio angĩ erĩ rĩ, acio angĩ erĩ, first born na second born rĩ, amatigire gwa baba wao. Akĩmatiga, rĩu nĩo matũheaga story thaa ici tondũ nĩ anene, tondũ first born witũ e 46 years na second born e 42. Koguo rĩu nĩ anene rĩu, nona niĩ nani ndĩna 30, nĩ niĩ ndĩmarũmĩrĩire rĩu nĩ makĩhe karũgano ona nĩ tene. Koguo we Mami na, nĩ na amatigire. Koguo onao we mũre different daddies? Ĩĩ. Rĩu we nĩwe mũikaraga na mamu wanyu? Ĩĩ, niĩ nĩ niĩ tũikaraga na mami rĩu atanagĩa ciana ici ingĩ citũ igĩrĩ arĩa manũmĩrĩire. Mũtiganĩte na kũnene? Mhm. Brother yakwa ũrĩa ũnũmĩrĩire ĩ, ndĩmũtigĩte na mĩaka 3. Nake we nĩ wa 96 na ka last born gaitũ nĩ ga 2001. Rĩu ngũria atĩrĩ, rĩu mamu wanyu mũtũrĩre wa ũrĩa mũraikara na mamu wanyu akĩnyua njohi, nĩ maũndũ marĩkũ muonaga kũu makĩhappen rĩngĩ? Ithuĩ most of us tũtiũĩ ũhoro wa gũikara na mũciari ũranyua njohi. He, nĩ moru na nĩ challenges, kwanza wĩna mwana wa mũirĩtu rĩ, ti wega tondũ rĩu no menya oke mũrĩu nĩ okaga na different andũ, different andũ, arũme different, yani tũkiuge ũguo. Ũrĩa egũka nake ũmũthĩ ti agoka nake rũciũ. Na niĩ rĩu ngĩkũra ndĩ class 5 rĩ, nĩ okire na mwanake neighbor witũ kũndũ ndatahaga maĩ. Na tondũ rĩu mokire marĩ arĩu rĩ, mami akĩbreki agĩkoma. Before kinyĩte hau ũguo rĩ, mamu wanyu rĩ, Kahari, this is a very interesting story, atĩ mamu wanyu rĩ athiĩ akanyua njohi, na athiĩ kũnyua njohi o mũthenya o mũthenya ũkana mũndũrũme different. Mamokaga na mũndũrũme different. Onokorwo mũndũ megũikara nake maybe thikũ 3. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ agoka na mũndũ ũngĩ mũtimũĩ, mũtirĩ mwamuona, ningĩ mũgaikaranga agoka na ũngĩ, kana agoka na o mũthenya o mũthenya o mũndũ different different. Rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, mwaikaraga nyũmba ĩhana atĩa? Twaikaraga rumu ĩmwe. It was a single, a single A room. single room, yeah. Yarĩ na itanda cigana? Yarĩ na gĩtanda kĩmwe kĩa mam na ithuĩ thĩ. Rĩu mamu wanyu oka na mũndũrũme, inyuĩ mũgũkoma thĩ nao makome gĩtanda. No no menya mũrĩ o hau. He ũndũ mũkũigua? Hai, rĩu ngũgĩrĩ. Tiga ũguo ũgĩciria tondũ Ona ũkĩũria rĩ, ũkwaga kũigua atĩa? Rĩu ũkwaga kũigua atĩa? No menya njohi ndĩrĩ mĩtigo na njohi ndĩrĩ rika. Rĩu rĩ, oka nĩ kũmũ introduce kũrĩ ũ kana egũka mwĩ toro inyuĩ mũigue nĩ okire? Okaga twĩ toro, okaga twĩ toro no niĩ nĩ niĩ rĩu etaga hingũre mũrango. Ahingũra niĩ rĩu ngamarora ngacoka ngathiĩ toro, ngathiĩ. Magagĩcoka rĩu magagĩũka bedroom. Marĩ o arebi. Bedroom kĩndũ nduge nĩ gacingo. Rĩu ti bedroom ĩndĩ gayanagio na cuka. Ĩti cuka curtains. No no hau no rumu ĩmwe. Rĩu rĩ, we tondũ hĩndĩ ĩyo wĩ class 5 rĩ, ũrete mĩaka 9 hĩndĩ ĩyo. 10. Ũrete mĩaka 10. Hihi nĩ ũkũgĩa na chance ya kwĩra mam what you are doing is wrong, kana rĩngĩ ũkĩre cũcũ wanyu kana mũndũ related kwĩ mamu wanyu? Yes, gũtirĩ mũndũ ũtageretie nginya cũcũ kũmwĩra. Nginya cũcũ akamũhũraga. No ndatigire. Ndatigire na We wamwĩra igaga atĩa? Anjĩrire niĩ ndĩ mwana, nderagwo nĩ mwana na ndekwenda ngoma. Ithe ndiakorwo ndakwĩra nĩ anjĩrire ndekwenda ngoma na ndekwenda mũhaĩ. We nderagwo ũndũ nĩ mwana ekaga ũrĩa ekwenda. So harĩ niĩ, niĩ nĩ ndaiguaga ruo rũingĩ mũno. Tondũ arũme acio rĩ, mamenya rĩngĩ nĩ megũka o marona mam na no marona kwĩna mũirĩtu. Rĩu ũkaigua maiga hi na wĩna kairĩtu kega ĩ. Rĩu ũka rĩu warora mũndũ no tondũ rĩu gwagũthiĩ ũgwĩka atĩa? Ũgagĩikara. Na ũkĩrĩ oro hau no gĩkomete oro hau ũguo thĩ. So scenario icio, were they doing dramas? Me rĩu? Of course, yes. Yeah. Ũndũ ũcio nĩ affectaga gĩthomo kĩanyu na brothers ciaku na nĩ brother wa wĩ thutha waku i? Brother yakwa, nĩ wa affectaga brother yakwa tondũ nĩ umire nginya agĩthiĩ agĩtuĩka chokora. Akĩũra mũciĩ. Niĩ ngĩtigwo nĩ ũndũ wa gaka ke thutha wakwa. Rĩu ndingĩagatigire, karĩ kanini by then. Nũ warĩ mũciari wa to-, wa, nũ warĩ mũciari wa kana kau? Kana gaka ĩti sister yakwa rĩu. We nĩ wakoragwo wĩ mũciari Rĩu wa? nĩ niĩ mũciari harĩ ko. Ona thaa ici, onake angĩũka rĩ, angĩkwĩra ye oyaga niĩ tarĩ niĩ mamu wao. Tondũ niĩ nĩ niĩ akũrĩte ngĩmũcugurikagĩra, tondũ onako nĩ gakinyire handũ nĩ tũgũkinya hau gakĩnyitwo kĩa hinya. Na niĩ no ndamũcugurikagĩra tu tondũ ngwĩka atĩa rĩu? Ndwĩ mũtee nĩ sister yakwa. Na mami ndarenda kũmenya. But your mom nĩ amũprovidagĩra? Aca. Mwarutaga Rĩmwe irio na kũ? rĩmwe brother yakwa nĩ ndakwĩra nĩ akoragwo ecũkũra. Niĩ nĩ ndokaga ta rĩngĩ ngoka gwaku ngagũthambĩria indo. Arĩa manjũĩ manĩimba nĩ moĩ ngagũthambĩria indo kana ngagũtahithia maĩ ũkahe irio. Ũthũ rĩu kũndũ kũingĩ rĩ ndwaheagwo irio fresh. Rĩu no menya mũthĩni ndakoragwo na gwake kwega, reke njuge ũguo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũkũhe irio iria mũndũ ararĩa. Hakwa niĩ ndirĩ ndaheo nĩ mũndũ irio iria we ararĩa, gũkũhe iria matigirie na ciana. No no wega tondũ rĩu ngakĩoya ngagĩtwarĩra ga sister gakwa na brother yakwa. Brother yakwa nĩguo nĩ kanini biũ, mwana ũcio witũ atuĩkire cokora e class 3. Atuĩkire cokora e class 3. Tondũ rĩu okĩraga agathiĩ gwetha ma plastiki, macuma woi, twĩtaga woi ndiũĩ inyuĩ mwĩtaga atĩa. Agathiĩ akendia, akagũra kamũcere kuota na twaru na maguta ma 10, agoka akanjĩra kũi witũ we caria ngũ ũruge mũrĩe niĩ nĩ ngũka. Agathiĩ rĩngĩ, agathiĩ rĩngĩ squad ĩyo. Rĩu ngwĩciria kũu ĩ nokuo gacemanirie na bad company. Gakĩingĩrĩra kũnyua ndawa ingĩ maciĩtaga muci cia ku nini gwĩtagwo atĩa? Kũgucia. Kũgucia na ngamu. Finally akĩũra. Mũciĩ biũ. Thaa ici akoragwo kũ? Thaa ici nĩ hĩndĩ araumire njera. Nĩ anyitĩtwo? Ĩĩ, nĩ anyitĩtwo. Ĩĩ, nĩ anyitĩtwo tondũ anyitirwo 2016 na araumire 20 2023, araumire last year. Then nĩ ũndũ kũnjĩraga atĩ mũthenya ũmwe mamu wanyu nĩ okire na neighbor. Ĩĩ, nĩ okire na mwanake neighbor. Rĩu rĩ, neighbor ũcio rĩ, ngwĩciria kuma tene, tondũ nĩ mũndũ ona ndĩ cukuru no igua ndĩ class 5 natũraga hingĩrĩirie njĩra ndikagere, na ndageria kwĩra mami, mami ndangĩigua tondũ nĩ mũrĩu ma. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ mokire nake, no ngwĩciria mũndũ ũcio rĩ, intention yake rĩ ndĩarĩ gũka na mami, yarĩ oke nĩgetha rĩu angore niĩ, tondũ rĩrĩa mokire rĩ, mami arĩ mũrĩu biũ, ũtho erĩ makĩrĩ o arĩu, no mami nĩwe warĩ mwĩhĩre. Agĩkoma akableki, ũngĩkorwo wĩ mũrĩu toro ũcio nĩwona, akĩbreki agĩkoma. Rĩu niĩ ngomete rĩ, ngĩigua mũndũrũme ũcio harĩa tũkomaga. We Njokaga nĩ gĩtanda. We nĩ wamũmenyete? Ĩni. No hĩndĩ ĩrĩa wahingũrire maingĩ nĩ wamenyire nĩo? Ĩni, ndakĩmenyire nĩo. Na nĩo mena mamu wanyu? Ĩni, no rĩu tondũ magĩũka na mami rĩ, na mami ndakĩũragio ciũria rĩ, ngĩgĩkira. Na ndataragwo nĩ mwana rĩ. Ume ũthiĩ ũtukũ ĩ. Ngĩkira. Rĩu mami a break rĩ, mwanake ũcio nĩguo okire hau ndagĩkoma hau gĩtanda-inĩ, onokorwo nĩ thĩ, no no gĩtanda tondũ ĩtigwo. Agĩũka na agĩũka akĩnyita, rĩu ona ndarigagwo aranyita kĩ, ndirĩ nyondo, ndĩ mwana. Akĩhumbũria dress, akĩruta mũbuto. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ng'ania, tũtikũmũgweta rĩtwa, ng'ania nĩkĩ kĩũru? Akĩnjĩra ĩhĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Na ngĩmũria na nĩkĩ ũreka? Akĩnjĩra atĩ tiga gwĩtua mwana we kũi. Ngĩmũria gwĩtua mwana ngĩrĩ mwana? Atĩ ĩhĩ. Ngĩmwĩra ningĩ rĩ woka na mami, thiĩ ũkome hau mami arĩ. Akĩnjĩra aca, gũtirĩ ũndũ ngũgwĩka mũru, tondũ ona ũrĩa tũgwĩka ĩ, noguo tũngĩka na mamu wanyu. Rĩu nĩ njũĩ nĩkĩ nĩ gwĩkagwo kĩ, nĩ njũĩ tondũ nĩ njiguaga ĩ, no nĩwona wĩ kairĩtu kanini, so you are still a virgin. Niĩ ngĩmũcukuma tondũ arĩ mũrĩu, ngĩmũcukuma akĩgwa, na harĩa agwĩrĩire niĩ ngĩũra. Ndora ĩ, ngĩthiĩ ngĩũra ũtukũ, kwarĩ kĩndũ ta thaa 7 cia ũtukũ, tondũ macio nĩmo marĩ mam average mathaa make, aimaga nyũmba thaa 11 cia rũcinĩ, agacoka thaa 6, thaa 7, thaa 8, thaa 9. Ĩĩ. Rĩu harĩa ndorĩire rĩ, ndathire ngĩkora mũciĩ ũtarĩ mũhinge ngĩti, na tondũ nĩ ũtukũ rĩ, ngĩingĩra mũciĩ ũcio. Ndaingĩra rĩ, kwarĩ na anake atatũ, no rĩu niĩ ndaingĩra sofa ndionire mũndũ tondũ nĩ ũtukũ, no ngui ciao cigĩkũga, arabu nĩ kulikuwa kuna drizzle. Ngui ciakũga makĩũrania atĩrĩrĩ, ta he mũndũ nja, makiuma moka ĩ, makĩnjũria atĩrĩrĩ, kairĩtu nĩkĩ ũreka haha nja? Ngĩmera niĩ nĩ ndora nĩ kũra ndora mũciĩ. Makĩnjĩra tiga gũikara nja, ingĩra nyũmba. Niĩ ngĩkĩona nĩ good Samaritan, ngĩingĩra nyũmba. Ndaingĩra nyũmba rĩ, makĩnjĩra, makĩhe maĩ mahiũ na irio, makĩnjĩra nĩ tũgũkuonia harĩa ũgũkoma, nĩ ũgakĩinũka rũcinĩ, no ndiamenyaga megũcoka mangarũrũke o ũguo marĩ atatũ. Ngĩthiĩ makĩnyonia harĩa ngũkoma na niĩ ngĩkoma. Marĩ anake atatũ? Ĩĩ, marĩ anake. A nyina ũmwe? Nĩ hĩ, marĩ friends. Maikaraga nyũmba ĩmwe? Nĩ taga party marĩ nako, kwarĩ mwanake ũmwe mamu wao athiĩte majuu akamũtigĩra nyũmba ĩ, akarehe arata ake. Ĩĩ. Marĩ party? Ĩĩ, Marĩ o nĩ taga atatũ? party. Marĩ atatũ? Ĩĩ, nĩ taga party rĩu, nĩwamenya marĩ ya mĩraa na njohi. Ĩĩ. Rĩu rĩ, niĩ ngĩkoma. Niĩ ndiũĩ kana nĩ tondũ wa ũguo rĩu ndaiguire, nĩ ndaiguire ruo mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio moka na mam, na koguo niĩ rĩu ngĩũra, ũmenye ndoraga ngĩrĩraga tondũ nĩ ũtukũ nginya kũinaina, na ndĩna o ka dress kau ndakomaga nako. Ndathiĩ ndakoma rĩ, anga metereire ngome, makĩhoria thitima so that rĩu ũrĩa niĩ erewaga thaa ici ndĩ mũndũ mũgima, ndũkamenye nũ ũkũnyitire. Makĩhoria thitima na makĩni rape othe me atatũ. Na nduma wamenyaga atĩa nĩ different? Si unasikia watu wakiongea? Ĩni, na rĩu ndũrĩ na magwĩka, ũmenye ũrĩ ima ũmwe, ũrĩ ima mwegega, ima ũmwe nĩ tũngĩakĩng'ang'ana hinya, no rĩu aya nĩ atatũ, ũgwĩka atĩa? Makĩni rape, magĩcoka rũcinĩ makĩnjĩra ume ũthiĩ na ndũkanacoke gũkũ, na wageria kuga no ũgũkua, tondũ nĩ makĩnjũĩ. No igua mwanake ũyũ ũmwe mwene nyũmba ĩyo rĩ, arĩ o wa hau, nĩ area ĩmwe. Nĩ Koguo rĩu kuma nĩakuonaga? gwitũ- Ĩĩ nĩ anyonaga ngiuma cukuru ngĩthiĩ rĩngĩ ngĩgĩra maĩ tondũ nĩ twagĩraga maĩ ma kũnyua ũkĩgĩra maĩ ma kũnyua wageraga hao nja. Rĩu rĩ nĩ ũkuga nĩ warĩpwo mũthenya ũyũ ũngĩ? Ndiaugire. Nĩkĩ? Njĩre ũ? We mamu wanyu mwĩre what happened. We mamu wanyu Ekũ? Ngwĩra mami okay nĩ ngũmwĩra eha. Ndendire kũmenya mwana arorire ũtukũ arathiĩ kũ. Ndendire kũmenya njũrire ũtukũ ndathiĩ kũ. Niĩ ndo rĩu kĩrĩa ndora ũrĩa mũciari ta rĩu ta niĩ mwana wakwa angĩũra no menya nĩ ũgũkĩra wĩyũrie onokorwo ũrarĩ mũrĩu nĩ ũkwĩyũria kamwana athire kũ niĩ ndanjaririe. Ndanjethire. Na mũndũ ũrĩa wandeithirie nĩ mwarimũ wa cukuru ĩrĩa ndathomagĩra ũthũ onake ndikiugaga nĩ andeithirie no no akĩgeririe. Tondũ gwathire atĩa? Hatakĩrĩ kũndũ andwarire na ndandwarire borithi ndandwarire thibitarĩ. Nĩ wathire ũkĩmũhe ũrĩa gwathiĩ na mbere? Aliona. Aliona aje? Usi wewe ni virgin obviously uko na damu. Kwani ulienda shule bila kuoga? Si kwenda shule. Ndathire ngĩikara handũ bara cukuru ndacokire gũthiĩ baadaye rĩu mwarimũ ũcio rĩ mwarimũ ũcio anjĩra ndwarire gwake ngĩthamba na ngĩthiĩ cukuru tondũ ciana citũ ciakĩrĩ cukuru no hena mũndũ ũngiuga atĩ ũngĩthiĩ atĩa ũrĩpĩtwo nĩ arũme atatũ na wĩ mwana nĩ ũgũthiĩ ũthũ rĩu ndiumire kĩrathi ona arĩa mekuona rũgano rũrũ rwakwa arĩa manjũĩ twathomaga nao ndiumire kĩrathi na ndatinde ndĩyohete nini sweater ya shule. Tondũ rĩu ndathi ndethamba ĩ mwarimũ ũcio akĩhe pad no nĩwona ndaugire. Niĩ rĩu ngĩkira na ndierire mũndũ by the way actually. Juu ũmenye kũrĩa nĩ ũthiretenirwo wauga tũigue no ũgũkua. So sikusema no mwarimu arimũ nĩ mamenyire. Rĩu makĩndwara staff room magĩũka me arimũ atatũ makĩnjũria what happened ngĩmera. And nobody guti mundu ati woire ikinya kana agĩka ũndũ. Ũrĩa mekire rĩ rĩu nĩ ndatwathiĩ cukuru tondũ makĩnjũria rĩu mũrĩaga kĩ ngĩmwĩra tũthiaga ngatahĩra mũndũ maĩ ngatwara ngaheo irio ngatwarĩra mwarĩ wa maitũ rĩu koguo twĩ cukuru matũheaga irio ngathiĩ ngathambia indo staff room magatũhe irio. Rĩu rĩ mwana ũrĩa watigire akomete kũrĩa mwako nĩ athire thukuru? Mwana witũ kau Hĩndĩ ĩyo worire? Ĩĩ nĩ gathire mena brother yakwa. Ũcio rĩu ũnũmĩrĩire. Ĩĩ. Rĩu rĩ ũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu? Thutha mũtheri? Thutha mũtheri after rĩu raping? Nĩ ũkũgĩa nda? Aca, ngĩgĩa nda. Ũngĩkĩrĩ mũirĩtu. Thikũ ici kairĩtu ka nginya kairĩtu ka mĩaka 9 nĩ kagĩaga. Thikũ ici no ti hĩndĩ ĩyo no menya ndũngĩgĩa ihu ũngĩkorwo ndũrona. Ũngĩkĩgĩa atĩa na nduonaga? Ndũngĩgĩa. Ndwagĩire? Aca ndiagĩire tondũ ndiakinyĩte wa kuona. Rĩu rĩ gũcoka gũthiĩte no mũhika mamu wanyu rĩrĩa okire nĩ ũkũmwĩra ũrĩa gwathire na mbere? Ndierire mami. Reke ngwĩre ndierire mami nginya ũmũthĩ ũyũ ona mami agĩkua arakuire ndoĩ hatirĩ ũndũ oĩ ona ũrĩkũ ndoĩ kana nĩ ndanyitĩtwo. Ndiugire. Rĩu rĩ gũcoka gũthiĩ atĩa mamu wanyu no egũthiĩ na mbere na kũnyua? Ĩĩ no egũthiĩ na mbere na kũnyua ndegũtigaga. Ndegũtiga kũnyua. Rĩu ngĩcoka mũciĩ na rĩu ndacokire ngĩiguaga o guoya. Tũkĩamba ningĩ tũkĩũra rĩngĩ twĩna sister yakwa. Okay, kabratha gakwa finally nĩ gathire gagĩtuĩka cukura na kũu ndũnyũ nĩ ngũkwĩrĩte. Rĩu twatigwo niĩ na gasister gakwa gaka kanini tũgĩthiĩ mũciĩ gwa cũcũ. Rĩu gwa cũcũ ĩ gũtiarĩ kwega onakuo tondũ finally ningĩ twacokire o gũcoka gwitũ kwĩ mamu witũ o ũcio. Tũgĩthiĩ ngĩingatwo cukuru na ndaingatwo cukuru ĩ nĩ ũndũ hena indo twarĩhaga cukuru ta irio ũguo ngĩthiĩ ngĩheo 1500 nĩ uncle yakwa. Nĩ wamũrĩhagĩra thukuru? Twarĩhagĩrwo nĩ sister ũngĩ etagwo sister Graziana arĩ a sponsete ga sister kau gakwa kanini. Na ndaheo 1500 rĩ niĩ ndiarĩhire cukuru. Ndathire ĩkĩngwĩra thĩna nĩ mũru ũrĩa ngũgĩ tondũ niĩ ndathire ngĩciria ũrĩa ingĩendia kwendia gathoko ũrĩa ingĩiga gathoko na ndĩ kana kanini. No ndi no class 5 ti mũnini mũno. Ehe class 7 thoko ngũiga ndĩ class 7. Na ĩkĩambia gũ flow we thoko ndaimaga cukuru ngahingũra kĩndũ thinacara-inĩ ngendia nginya thaa 2 cia ũtukũ ngona onokorwo nĩ igana niĩ harĩa nguonera ona igana no sawa tondũ rĩu ngakĩgũra irio tũkarĩa na mwarĩ wa maitũ. No mami finally ũtukũ no egũka gwĩtia irio mana ti irio agũrire. Ti irio agũrĩte no no egũgwĩtia. Na mũthenya ũmwe agĩũka e mũrĩu mũno kĩndũ Thinacara akĩoya mbeca ciothe iria ndathũkũmĩte hau gathoko-inĩ kau agĩthiĩ akĩnyua. Ngĩhinga. Ndahinga ĩ ngĩgĩthoma tu o ũguo na tũmathĩna brother yakwa ora rĩu okaga akandehera mbeca okorwo nĩ igana 200 akanjĩra atĩ sister yakwa we nĩwe ngũkũhe mbeca ici niĩ ndigũthoma we thoma. Ngĩthoma ngĩkinya class 8 na ndiathire na mbere. Mathomo makwa makinyire hau nĩ ũndũ wa mathĩna. Nĩ warĩkirie nginya class 8? Ĩĩ ndarĩkĩirie class 8. Warĩkia class 8 ũgũthiĩ kũ rĩu? Ndarĩkia class Kũrĩa mamu wanyu no aranyua mũrĩ o nyũmba oro Ĩĩ ĩmwe? no aranyua ona rĩu. Ĩĩ. Ndarĩkia class 8 rĩ ndathire ngĩetha wĩra wa maid. Na ngĩandĩkwo. Ũgũtiga sister yaku kũ? Ndamũtigire mũciĩ. Na mamu wanyu? Ndamũtigire mũciĩ. Ĩĩ ngĩthiĩ ngĩrutaruta ta mweri ũmwe ngĩtiga ningĩ tondũ no menya rĩu hakiri ciakwa no ciranjĩra rĩu ma sister yakwa niĩ na nĩ ndekirwo na nĩ ndekirwo na rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ngĩthiĩ ngĩenda haya ndauma wĩra kũu rĩ hena mwanake wĩho twacemanirie nake ũrĩa rĩu baba wa kairĩtu gakwa karĩa kanene. Ĩĩ. Warĩkia class 8? Mũgũtũngana nake kũ? O mũciĩ mwena rĩu rĩu gwa cũcũ gwitũ rĩ gwitũ na gwa cũcũ gũtiarĩ kũnene no karũĩ mũndũ arugaga ũgathiĩ mũkĩra ũrĩa nĩ gwitũ side za Kĩringo kunaitwa hivyo na gwa cũcũ nĩ kwarĩ no ti kũndũ kũraihu. Na hĩndĩ hĩndĩ ĩno mũndũ ũmwe enda gũkoma nawe waregire gũthiĩ gwa cũcũ wanyu nĩkĩ? Ndingĩathire. Nĩkĩ? Tondũ nĩ twathiĩte twĩ nini na magĩtũherithia mũno. Nĩ na no ti cũcũ nĩ tata itũ. Ngwĩciria nĩ tarĩ we ũkoragwo agĩ control cũcũ. Haya rĩu rĩ mwanake ũyũ mũgũcoka muonanĩre nake kũ wĩ maid kana wĩ kũ? Aca ndatiga wĩra wa maid. Ĩĩ ndatiga wĩra wa maid na marĩ na gatuka no gatuka kau karĩ ka brother yake. Rĩu ndathiaga hau rĩngĩ ndĩ mũhũtu akahe iria na makeki meho marĩ ma tene. Ndiũĩ we nĩ wakorereire mĩkonyi makeki marĩa marĩ Mĩkonyi maraihu. ĩkĩikaraga ũguo. No nginya wĩke ũguo. Ĩĩ. Kara. Ĩĩ nĩgetha ũkĩ understand ũrĩa tũrakiuga. Ehe. Ehe. Rĩu rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe kũi nĩ ũrĩndĩha indo ici ciakwa niĩ ndingĩtũra ngũheaga burĩ atĩa. Ngĩmũria atĩrĩrĩ ngũrĩha nakĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ tiga ona gwĩtua mwana we wĩtua mwana ũrenda kuga ndũramenya ũrĩa ndĩrauga nĩkĩ. Ai ngĩmwĩra aca rĩu twakinyania hau o rĩ. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ ngĩthiĩ hau nduka-inĩ akĩngũrĩra iria. Wĩ mũhũtu? Ĩĩ ndĩ mũhũtu ndikũhena ndiarĩ ndarĩ mũhũtu akĩngũrĩra iria. Angũrĩra iria ĩ tũgĩikara hau nduka-inĩ rĩu tũkĩambia kwaria tũ story ũguo gũgĩtuka. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ nyite karatathi gaka ĩ ndĩrenda ũnyumagarie nginya mũciĩ. Ngĩoya Na rĩu rĩ karatathi. mũndũ ũkoretwo agĩkũhe irio rĩ ndũngĩmũignore. Aca ndũkũmũignore. Ngĩoya karatathi kau tondũ nĩ tũindo akuĩte. Niĩ ngĩmũtwara nginya kwao. Kwao mũciĩ rĩu. Ndathiĩ rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ twara nyũmba. Ngĩtwara. Ka wamenyete gwake? Aca ndiamenyete gwake. Na watwaraga nyũmba ĩrĩkũ? Sasa no igua nĩ wa mũciĩ gwa cũcũ. Rĩu mwena ũcio wa Kware. Rĩu koguo waingĩra ĩ ndegũgĩ rĩu ĩyo nĩ egũkwĩra mekũingĩra kwa mamu wao gwake kwarĩ igũrũ. Wambatie igũrũ? Ĩĩ, ambata. Ngĩthiĩ ngĩtwara. Ti gũbangaica mathĩ harĩa? Bahati mbaya ĩ kana no ti njega ndikuga bahati mbaya kana njega tondũ ĩyo yarĩ bahati njũru. Baba wao agĩũka e wa mũico. Akĩhinga gĩti akĩũria atĩrĩrĩ fulani nĩ okĩte? Ĩĩ nĩwe wokaga ũtukũ nĩ ũndũ wa nduka. Ĩĩ akĩhinga gĩti. Ahinga gĩti ĩ akĩnjĩra rĩu gũkũ ĩ gĩti mzae ekũhinga ndĩngĩhingũka. Mũthee nĩwe ũkona cabi ya mũico. Ĩĩ tũtigĩraga cabi. Tũtingĩgĩra cabi. Ngĩmũria atĩrĩrĩ aca ndũgĩthiĩ tu woe niĩ nyinũke. Akĩnjĩra rĩu baba witũ ndangĩnengera cabi. Na baba wao nĩ twamwĩtigĩrĩte andũ a itũra nĩ mamwĩtigĩrĩte arĩ mũru arĩ mũthuri mwĩho mũru. Ĩĩ. Rĩu rĩ ngĩkĩrara kũu. No no ti mũrũ wa nyũkwa. Aha akĩnjĩra rĩu ĩ iria rĩakwa. Indo iria ciothe indo iria ngwenda rĩu no nginya ũndĩhe. Niĩ tũtingĩkoma nawe gĩtanda kĩmwe na ndũrĩ witũ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũkĩreke ngome gĩtĩ-inĩ akĩnjũria ĩhĩ onawe ũkĩrĩ mũhiki. Aya nĩ twagĩkomire nake ngĩgĩa ihu. Yarĩ nguga atĩa rĩu tondũ ndagĩire ihu o mũthenya o ũcio. The same same day. Ũgũcoka kũmenya rĩ nĩ waritũha nĩ ũgũcoka ũinũke mũthenya ũyũ ũngĩ? Ĩni. Nĩ ngũinũka. Ngũkĩũrio nũ kũrĩa nyuma. Mamu wanyu ndegũkũria. Atakĩũĩ. Ndoĩ kana ndĩrarĩ kuo kana ndirarĩ kuo. Rĩu ũgũcoka wĩke atĩa? Rĩu ndigũgĩcoka nyinũke rĩu nomenya wagĩa ihu mũthenya wa mbere ndũkũmenya. Hĩ, ngĩikaranga ngĩambia gũtahĩkaga. Nĩ mũkuonana nake nĩ mũikara rĩu mũgĩcoka nĩ tondũ nĩ mũrambĩrĩirie wĩra nĩ mũgũtwarithia na mbere na mwanake ũyũ? Ĩĩ nĩ tũgũikaranga o hanini. Agĩikarangaga gwĩta? Ĩĩ. Na Mũgathiĩ mũkarĩa keki? Ah, ti hĩndĩ ciothe nawe no nginya wĩtware kwa gũthiĩ gwake hĩndĩ ciothe. Tondũ rĩu rĩ mwakĩambĩrĩria relationship nake. Hau hatirĩ relationship. Ĩyo tiyo ĩtagwo relationship by the way. Atĩ tondũ nĩ mwakomania na mũndũ nĩ mwagĩa relationship no akũhenia. Koguo andũ arĩa makomanagia to nginya ũkome na mũndũ tondũ nĩ ũmwendete. Oi ma ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ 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 wakoma ta ũrĩa arata arata no menya nĩ tũteanaga. Atĩ aca thiĩ ũkome na mũndũ ũrĩa wona wakoma nake rĩ nĩ ũguo ũgũtuĩka wake waũ. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrarĩkirie kũmenya Ngũgĩ nĩ atĩ o mũndũrũme wothe nĩ akoragwo akĩmenya nũ arenda. Ndekwaga kũmũhũthĩra ona mwĩ ikũmi no we na ngoro yake nĩ aramenya tiwe. Nĩ mũkwanũrana na mwanake ũyũ biũ? Ĩĩ nĩ tũgũikara we no Ndĩrakũria nĩ mũkwanũrana biũ? O rĩngĩ? Ĩĩ. Once once. Ĩĩ ũthũ rĩ onake ona ndakĩngenagia ũguo ĩ. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Ũgũcoka kũmenya wĩna ihu rĩ? Ngũcoka kũmenya ndĩna ihu after mweri ũmwe. Ĩni. Period ciarũga nĩguo kũmenya wĩna ihu. No ndona nĩ ciarũga wiki ĩmwe ngiuga maybe ni Juni ndĩkoragwo ĩbuatanithĩtie thikũ ĩ nĩ ĩgũka niĩ ngĩthiĩ ngĩra mũrata wakwa akĩnjĩra koi nĩ ihu wĩnarĩo. Ndona nginya ũguo wĩimbĩte makai. Ngĩmũria atĩ ihu Ngai ngũtwara kũ? Ngĩthiĩ niĩ ngĩra mwanake niĩ ndĩna ihu akĩnjĩra ndoĩ. Akĩnjĩra niĩ hatirĩ handũ tugĩte niĩ nĩ tũrenda mwana, niĩ ndirenda mwana na niĩ ndirenda mũtumia. Ngĩmũria ngwĩka atĩa? Akĩnjĩra we ndoĩ. Ndaikarire kũu by force by fire. Kũ? Ĩ gwake. Ũgĩthiĩ ũkĩregera gwake? Ĩni. Ngwĩka atĩa? Nginya akĩamba akĩũra. Nĩorire. Orire agĩikara ta wiki igĩrĩ atarĩ oka, ecirĩtie nĩ ngũthiĩ. Nawe ndũrathiĩ. Ingĩthiĩ kũ? Ndũrathiĩ? Ndĩrathiĩ kũ? Niĩ ndiathire. Akĩrwo rĩu nĩ atumia brother ciake, hĩ nĩ ũrahikanirie onokorwo ndũrĩ kuo. Ũyũ ndarathiĩ kũ? Ti kũndũ arathiĩ ũyũ. Ndarathiĩ ona kĩ. Rĩu kwanja nĩ nguo arahũra ngamũria cia ũndũ wamwĩra. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, we wathiĩ gwake rĩ ndwamenyithanirie kũrĩ aciari ake wĩ kũu? Makĩrĩ o hau nja. Ĩni. Na rĩu na nĩ ũminĩte nĩ ũgũthiĩ rĩu? Ona aciari manyingata gũkũ ndirauma. Thiĩ kũ? Wa mbere mami nĩ mũrebi. No menya ndwamba wona gwa kũrĩra. Ĩĩ na wĩna ihu Na gũkũ. ndĩna ihu. Ĩĩ aciari nĩ mekũmenya wĩna ihu. Gũcoka gũtwara ihu mũciĩ ĩĩ mami nĩ amenyire. Ndiga atĩrĩ aciari aya mwanake nĩ mekũmenya wĩna ihu. Ĩni. Ĩni nĩ mamenyire. Tondũ nĩ mamu wao nĩ anjũririe na ngĩmwĩra rĩu niĩ mamu rĩ niĩ ndĩna ihu ngwĩka atĩa? Na nĩ rĩa ũyũ? Ĩni. Nĩ rĩa mwana waku. Agĩkwĩra atĩa? Akĩnjũria nĩ mwarĩtie nake ngĩmwĩra ĩni na ithe ndarathire kwa cousin yake na ararega gũcoka arakĩnjĩra o nĩkĩo ũtaroka. Ngĩmwĩra araiga we ndahikanĩtie no niĩ ndirathiĩ. Thiĩ kũ? Ndirathiĩ kũndũ. Mũgĩikara? Ngĩikara nĩgetha Mamu wao nĩ egũtĩkĩra kĩa? Ĩĩ mamu wao arĩ mũtumia mwega mũno. No rĩu acoka we rĩ okire akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũreka gũkũ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩrakwĩrire ndirathiĩ ona wora ũrĩthiaga ũkangora gũkũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ na niĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ. Ndĩrakwĩra mũndũrũme ũcio haro ahũraga ma na ndĩna ihu ahũraga akanjikia rũĩ. No ona ahũra njikia rũĩ ngamwĩra ndirathiĩ no ũnjũragire. Nĩ mũgũikara nake? Ĩni kĩa hinya. Ĩni akwĩra haha nĩ by force by fire. Rĩu mwaikara nake rĩu he andũ maikarire period njega mũkenanĩire nake? Aca, tũtirĩ twakena nake. Tondũ we ona ũngĩamũri rĩu andũ nĩwona kũmock mũndũ. Atĩ haiya ng'ania nĩ ũrahikanirie finally rĩu rika rĩake. Akamwĩra aca mani ndũraigua no kũmeci no itherũ ũguo ma ndũraigua nĩ aregeire mũciĩ. Nĩ ndaikarire na thũ ndagĩikarire kũu na mathĩna maingĩ mũno tondũ naigua we ndegũ take care. No kuona we nĩ ũrathiĩ ũkarĩa na kũu wĩ sawa nĩ ũrakoma. Niĩ nĩ ndĩrarĩa na nĩ ndĩrakoma ũrĩrĩ. Ĩni. Mamu wao nĩ mũraria nake? Ĩĩ nĩ twaragia arabu rĩu no amenya ngiuga atĩrĩrĩ ma Ngai mwathani atĩ ta reke nginya hũragĩre mamu wao nguo nĩgetha nĩ agoka akanjĩra ona ũmũthambie. Okorwo O ndirakwenda, ndirakwenda. Ona mũthambia. Wamũhũragĩra nginya nguo? Ĩĩ, ma ndamahũragĩra. Akwĩra ona ũmũthambie. Ona ũmũthambie, ndiĩ ndi gũkũ ndũraikara. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, we uga ndiraikara ĩ, no thikũ No ndĩ no gũkũ. cirathiĩ, thikũ no cirathiĩ. Ĩni. Rĩu rĩ, atumia a brothers ciake nĩ mũraria nao? No maramwĩra wĩna mũtumia? Gũcuka. Eh. Ĩni, mamwĩre maũndũ bani bani ũguo. No we ihu rĩaku no rĩrakũra? Ĩĩ, niĩ bora ndĩna ha gũikara. Ndamenya nĩ ũhũrire nguo atĩa? Nguo cia mamu wao? Ndakĩragwo. Nĩ wamenya mũciari no nginya nĩwe nĩ last born. Nĩ Na mũciari nĩ ekũmwĩra he mũirĩtu ũcio waku nĩ mwega, arahũrĩra nginya Ima nguo. Tamaka he hona aya me gũkũ matirĩ mahũrĩra nguo, tamaka ũcio ĩhĩ nĩ akũthambie, tiga kũhũra nguo na ndaraikara gũkũ. Rĩu mũgũcoka mũikarire nake ihinda rĩigana atĩa? Kũu nĩ ndaikarire anga mĩaka 2. Rĩu rĩ, nginya mamu wanyu nĩ ekũmenya nĩ wahika? Ĩĩ, mama akiuga. Akiuga. No no igua rĩu niĩ Ndarĩ na ũhoro. Ndarĩ na ũhoro. No no igua rĩu mũthuri ũyũ mwanake nĩ arauga we gũkũ ndũraikara. No no ũraikara Ĩĩ, kuo. no thikũ no cirathiĩ na gũthonga. Nĩ ũgũikara na ũgĩe nginya mwana? Ĩni. Ũregeire oro kũu? Ĩĩ, biũ. Agathiĩ. Agoka ndahikia, akahikia makamũhũragĩra thimũ. Niĩ ndirĩ na shughuli. Wĩ kũu gwake? Ĩĩ, ndĩ kũu. Ndĩ kũu niĩ, ona ũthiĩ kana wĩke atĩa, no rĩu haro ĩkĩingĩha. Rĩu rĩ, nĩ ũgũcoka ũgĩa mwana rĩ? Ndagĩire kũgĩa mwana. Ũrĩ o kũu, ũkũgĩa mwana ũrĩ o kũu? Ĩ, nĩ ndambĩte gũthiĩ. Ũguo nĩ ndambĩte gũthiĩ mũciĩ na ndathiĩ ndathire gwa cũcũ itũ. Rĩga atĩrĩrĩ, waimire kũu rĩ? Waimire Ĩ, kũu? itagĩte mwana bado. No Ũkiuma? no ngũcoka njoke o rĩngĩ. Rĩu tondũ nĩ wamenya ndathiĩ cũcũ nĩ maregire, makiuga ihu rĩu rĩtikũrererwo kwao. Koguo niĩ rĩu ngĩmwĩra, rĩu angĩkorwo andũ aitũ nĩ mandega rĩ, niĩ kũu nĩkuo ndĩraikara, we ona hũra na ũnjũrage. Ngĩcoka o rĩngĩ na ndigũthiĩ. Rĩu hau nĩguo ndaikarire nginya ngĩgĩa mwana. No ndagĩa mwana ĩ, rĩu akĩambia, rĩu nĩ ahiki, rĩu kĩa serious, rĩu haha hatirĩ itherũ. Agathiĩ nĩ ũyũ nĩ ũrĩa nĩ kĩ, akanjĩraga rĩngĩ na ndĩ mũciĩ, ndoiga ũkĩre ũthiĩ ũkahingũre wĩra. Rĩu ngamũria. Rĩu nĩ okire rĩmwe, rĩu nĩ okire tetĩkĩra forced marriage ĩno? Ĩĩ, nĩ etĩkĩra forced, tondũ rĩu itaragĩthiĩ. Mwana nĩ aciarirwo? Ĩni, na ndatua mamu wao. Nũ wagũtwara thibitarĩ? Ndathire na mũiru kanini. Wa kũu? Tugaga, ĩĩ. Mamu wao Ũrĩa nĩ ekũmenya nĩ wathiĩ twarũmanĩrĩire. thibitarĩ? Mamu wao ona ngĩigua ruo arĩ o hau. No rĩu ndiamerire, makĩnjĩra ko ũraigua ruo, ngĩmera aca. Ngĩcoka ngĩthiĩ gĩthaa gĩa thaa hwainĩ-inĩ, twathire rĩu na mũiru kau kanini ũrĩa twarũmanĩrĩire nake. Na ngĩgĩa mwana na ngĩmũtua mamu wao. Akĩrwo ng'ania mũtumia waku nĩ agĩire mwana, akĩũria mamu wao koguo. Na mwana First ũkĩmũ marriages ti njega ma mũndũ, na arabu reke ngwĩre, Ngũgĩ, mũndũ rũme ategũkwenda ndarakwenda. Ngai. Ta mere ona kwenda ndarakwenda. Mũndũ rũme ategũkwenda, ona ũngĩmwĩka atĩa, ona ũngĩtũra ũrugaga wĩ nũi, ndarakwenda, ndakuonaga. Ngwĩciria mationaga, ona ũngĩka atĩa, ona wĩke atĩa, haha hatirĩ ndangĩenda. Kawarugaga wĩ nũi? Nĩ kuga ndauga. Rĩu njũrie rĩ, njũrie rĩ, mwana rĩ aigua nĩ nĩ ũgũkũruta thibitarĩ? Nĩ mamu wao. Oh, she was good mother. Ah, arĩ mwega mũno mũtumia ũcio, ona arĩ mwega ekuo. No rĩu nĩwona nĩndaimire kũu, nĩkĩo ndĩrauga arĩ mwega, no arĩ mwega biũ mũtumia ũcio. Rĩu Mũno, mũno, mũno. nĩ ũkũgĩra thibitarĩ akũrehe kwa mwanake ũyũ? Ĩni. Na amũboci gũtherũkia thubu na kũhũra thubu. Hũrĩra mũtumia wakwa atĩ ai niĩ ndirahũra thubu, akamwĩra hũrĩ ndaiga ũhũre thubu ũcio ũmũtwarĩre anyue. Rĩu nĩ wakĩhiũhĩirio oro wega? O wega. Ndahiũhĩirio wega, no ndakwĩra mũndũrũme ategũkwenda nda. Na mwana nĩ aramuoya, nĩ oya mwana? Ĩĩ. Once once, yani ndarĩ na gĩkeno, ndarĩ na gĩkeno kĩrĩa mũndũ akenagĩrĩra gwaciarwo kĩkĩ. Na mwana wakwa ena mwaka na nuthu ĩ, tũkĩhĩtania biũ. Niĩ ngĩnoga nĩ gũtinda gũ force issues, ngĩnoga tondũ bado Hĩndĩ ĩyo nĩ mũcokire back wĩra-inĩ? Wa gwĩka atĩa? Waku wa kwanũrana. Obvious, ũkĩrĩ hau na nĩ ũrarĩa kwao. Ĩni. No nginya wanũrwo. Ĩni, ũrakĩrĩa ũrakĩrĩa ningĩ onawe ũkĩrĩ mũndũ ĩ ũranjũria atĩa? Ĩ, tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ mũrarũa rĩ, angĩkorwo nĩ mũrarũa nĩ mũgũkorwo mwĩna mapenzi. He, gũtirĩ na mapenzi, no nĩ wamenya nĩ ithuĩ tũrũire. Mĩrĩ ndĩnarũa, nĩ ithuĩ. Aha, gũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu gũgũcoka gũthiĩ akĩambia kũrehaga ahiki, agĩcoka kĩndũ kĩrĩa ona gĩatũmire thiĩ biũ nĩ kuoya mũrata wakwa. Rĩrĩa oire mũrata wakwa rĩ, niĩ ngĩigua anga rĩu nĩ ndanoga. Akĩnjĩra ndakwĩrire gũkũ ndũgũikara. Na mũrata ũcio wakwa nĩwe me nake nginya thaa ici na mena ciana ithatũ. Mũrata waku mahikanirie atĩa nake? Arĩ best friend yaku? Yani rĩ, nona ta ũrĩa ũragerera tũ challenges mo kwanyu, gwaku I mean, ũgathiĩ ndũkĩrĩ na mũrata ũrĩa Nĩ wakwĩra nĩ ndĩragerera. Kumbe ndĩrathiĩ kũmwĩra ĩ, aretua nĩ kũndeithia na nĩwe ũrandĩa. Ĩni kamũhe ma ngamwĩra mang'ania matamaka tamaka tamaka maũndũ akamenya okay, tondũ ũyũ mũndũrũme ona mwana arwara rĩ, ndendaga nginya gũtwara mwana thibitarĩ, nĩ akuma athiĩ akarare kwa mũhiki ũcio na ndimenye. Nawe ũgathiĩ kũmũhe ũhoro? Ii, na niĩ ma ngathiĩ ngamwĩra toma nĩ mũrata. Ngamũhe ũhoro ma na nĩ aramenya biũ biũ, ona ngĩmwĩra nĩ oĩ. Tondũ nĩ erĩtwo. Rĩu ũgĩthiĩ kwĩra mũrata waku mũthuri waku ndanarara mũciĩ na ũrahũra thimũ ndaroya ĩ na rĩ ne nyũmba gwake rĩ. Rĩu nĩkĩ kĩgeni ũramwĩra? Gũtirĩ ũndũ ũramwĩra mũgeni. Tata wao nĩwe wacokire akĩnjĩra he mũrata waku ena ihu. Ngĩmũria atĩ mũrata wakwa ena ihu na niĩ itarakĩrĩona. Akĩnjĩra ndũmwĩte ena ihu, nginya nĩ ndirikanaga mũirĩtu ũcio akĩnjĩtĩra birthday gwake ekĩte, na ngera mũthuri wakwa atĩrĩrĩ nĩ ndĩrathiĩ birthday kũndũ kũna na akahe rũtha, arabu ngamwĩra tũthiĩ nake akarega, kumbe nĩwe mũmĩki. Nĩwe ũmĩthondekete. Nĩwe mwĩki birthday. Warĩ kũrĩ indo cianyu. Tabaka. Ai Jesu maĩ. Ndarĩ ndarĩa kumbe no ciake. Ũgĩthiĩ. Ĩ rĩu rĩrĩa moyanire na mũrata wakwa na ngĩigua mũrata wakwa ena nda yake rĩ, niĩ ngĩthiĩ. Ũkĩeherera gĩũthi. Ĩ ngĩehera. Ũgũthiĩ kũ? Ndathire kwa brother yakwa. Ũrĩ kũ? First born. First born. Ĩ. Rĩu nĩ mũmenyanie na na no nĩ mũraria na brother ciaku iria nene. Ĩ. Rĩu nĩkuo ndathire, aikaraga handũ hetagwo Njikũ, nĩkuo ndathire. Ona nĩwe ndahũrĩire thimũ niĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ ndaremwo tondũ maũndũ nĩ twarangagia nake. Although tuoka kũmenyana twĩ anene ĩ. Hĩ, niĩ nginya ingĩgĩkuonia message nginya brother yakwa nĩ arĩa nikatie atekũmenya nĩ niĩ. Hau. No nguonie nginya message ciĩ messenger. Ndoĩ mũrĩ amwe. Ndoĩ nĩ niĩ. Rĩu akĩndigire ndĩ mũnini na rĩu ndĩ mũnene. Ndoĩ. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ Ngai, ũyũ ĩti brother yakwa. We nĩ wamũmenyete? Ĩĩ niĩ nĩ ndamũmenyire. Wamũmenyete atĩa? Niĩ nĩ wamenya tuonanire rita rĩmwe tu. Arabu anga ũrĩa mũndũ akũraga nĩ athiaga agĩcenjagia tondũ rĩu ũrĩa ndahanaga 2010 tiguo hana thaa ici. Ĩĩ. Na we nĩ ũrakũra, we ndaracenjia mũno. Ĩĩ, arabu nĩwona ici Facebook ti njega, nĩ ũkwaga gwĩkĩra nĩ ũkwaga gwĩkĩra gabica gaku wĩkĩre ona ka emoji. Niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ, ũyũ ma ngũmũikia box ma. Hĩ, reke twarie, reke twarie, reke twarie. Tũgĩkinya handũ atĩ nĩ tũgũcemania. Na we nĩ ũramenya nĩ brother yaku? Niĩ ndĩramenya We nĩwe. nĩ ũgũrũkaga we. Niĩ nĩ ndĩramenya. By the way, nĩ ndamenya, niĩ nĩ ndĩramenya nĩwe, no we ndaramenya nĩ niĩ. Nona, tuonanĩte twĩ ndĩ mũnini we, no we arĩ mũnene. Koguo niĩ rĩ kũmũ recognize nĩ na ihenya gũkĩra rĩu niĩ. Ũrĩa rĩu ndangĩmenya na ihenya. Ĩĩ. Niĩ ngĩmũikia box, akĩnjĩra tũcemanie Ngong'u. Rĩrĩa anjĩrire tũcemanie Ngong'u ngĩmwĩta rĩtwa rĩake ngĩmũria atĩrĩrĩ, yani unakatia sister yako? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ati sister yangu. Ngĩmwĩra mimi si niko hii. Koi wa nani? Ĩ wang'ani akĩnjĩra ngai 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 pole mara ndũkauge. Rĩu twatũraga atĩrĩrĩ. Atĩ atĩa? Akĩnjĩra pole mana ndũkauge. Rĩu niĩ rĩu kaũndũ kau by the way nĩ ndarĩagĩra tondũ ndamwĩra nĩ nguga, nĩ ngwĩra mũtumia waku. Ngwonia mũtumia. Tondũ arakwĩra ũguo ena mũndũ? Ĩĩ arĩ na mũtumia. Ĩĩ mũtumia wake arĩ mũrata wakwa mũno. Rĩu ndamwĩra nĩ nguga nĩ ũrĩ wanikatie Facebook unakumbuka? Ona ndirĩ ndatharia nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndatharia. Cia kũmwendagĩria guoya kana? By then. Rĩu ndangĩũgũra? Rĩu ona ndangĩgũra, rĩu ona nĩ twahĩtanirie nao. Haya, rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa rĩu? After? Nĩ ũgũthiĩ gũikara gwa, Kwa brother yakwa ũcio mũnene. Ĩĩ nĩ ngũthiĩ na njikare, ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, anjethere wĩra. Tondũ nona ndĩna mwana na ndĩna sister yakwa, niĩ ndatũire Wairigi na Waithiũrũra tumanĩte thutha na mwarĩ wa maitũ. Hĩndĩ ĩyo wahikĩte mwarĩ nake gwaku? Ĩĩ. Niĩ ndiagatigaga. Kana kau gaitũ ndiagatigaga no he. Ona ũkĩhũrwo karĩ o kũu? Ũcio nĩwe rĩu ũngĩkũhe karũgano kega tũmaica tũrĩa ndaikara kũu. Kega rĩu ona nĩ Rĩu itekwaria. Ningĩ nĩ mwaima kuu muoyane nake mũthiĩ kũrĩa. Tũthiĩ kwa brother yakwa. We nĩ arathoma? Ĩĩ, nĩ athomaga. Brother yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ekũnjethera wĩra, no no anjetheire wĩra kwa brother yakwa ũcio ũngĩ, second born. Kaĩ brother yaku rĩ, kaĩ matangĩoete mwana ũyũ wanyu mamũthomithi kana mamũthomithie? Matiamuoire, matiamuoire tondũ rĩrĩ, tondũ ona ũmũthĩ ũyũ maigaga ta rĩu he kaũndũ brother yakwa araugire, ndĩraigua ũru mũno to erĩtwo tondũ nĩ arenda kũhikania rĩ, ambe aracĩri mami ndarĩ mũracĩri, akaiga ndangĩracĩria mũndũ warĩ na athuri 10 na ciana different ciana. Koguo ũcio second born witũ ithuĩ ndatũtĩkaga ta tũrĩ ao, nerire cũcũ. Haya, rĩu njũrie atĩrĩrĩ, ngũrie atĩrĩrĩ, rĩu ngũrie, rĩu nĩ mũgũthiĩ nĩ kwa brother yaku? Ĩ, kwa brother yakwa nĩ tũgũikaranga, arabu tũcoke tume bado, tondũ rĩu wĩra wake wathira, arabu nĩ waraha, nĩendete andũ aya mũno. Nena mũtumia? No mũtumia wake bado nĩ acokire agĩthiĩ onake. Ĩ, rĩu ngĩmwĩra akĩnjethere wĩra, tondũ rĩu ndonaga ngĩmũhe hard time, ndĩna mwana mũnini, hena sister yakwa nake na ahiki ake. Rĩu no mũhiki ndekwaga kũrĩa nĩgetha mũrĩe, mũhiki ndekwaga kũrĩa mũrĩe. Niĩ nĩ ndahũragĩra andũ nguo, ngagũra irio. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ũrĩa ũgwĩka rĩ, njethera wĩra. Akĩnjĩra nĩ ngũkũrĩria kwĩ rĩu brother yakwa wa kerĩ, na akĩnjũrĩria na brother yakwa akiuga thiĩ gwake, no akiuga ndigathiĩ na ciana. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩhota gũtiga ciana, ndingĩtiga mwana wakwa na ndigũtiga sister yakwa, rĩu ngũmatigĩra ũ? Akĩkĩnjĩra no sawa. Ngĩthiĩ kũu, ngĩandĩkwo wĩra botiki-inĩ. Ngĩruta mweri ũmwe, brother yakwa akĩnjoya akĩnjiga hake wĩra-inĩ kĩnyũthi, na yarĩ kĩnyũthi na saruni. Tũkĩhĩtania na mũtumia wake, sister na mũtumia, anga ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru, mũtiguanaga kana nĩkĩ kĩũru. Ndiũĩ nĩkĩ gũthiaga na mbere. Ndimenyaga. Ĩĩ, rĩu tondũ mũtumia wake nĩ aherithagia gacista gakwa twathiĩ wĩra, gaka kanini, ngĩrakara niĩ, ngĩthiĩ ngĩtia brother yakwa mbeca ciakwa, na ndaneire, tondũ rĩu anjĩrire ndingĩkũrĩha tondũ nĩ ndũrarĩa gwakwa, o mũtirakoma gwakwa na ciana. Ngĩkĩmwĩra no wega. Ngĩetha wĩra kĩrabu. Ndetha wĩra kĩrabu rĩ, ngĩthũkũma hau. Hau nĩho ndambĩrĩirie rĩu maica ma gũikara ndĩ Hĩndĩ ũrathũkũma kĩrabu rĩ, ũraikara o kwa brother yaku? Ĩni. Ĩĩ, ndaikara o kwa brother yakwa. Ngĩthũkũma ta nuthu mweri, ngĩra ũcio manager anipe pesa nusu ngombore, tondũ sister yakwa matiraikara wega. Naigua nderagwo nĩ neighbor rĩngĩ mwe matiheagwo irio, rĩmwe nĩ maheagwo atĩ ngima na turungi. Arabu brother yakwa nĩ arĩ mũikarĩre, no arĩ no nĩoĩ ũguo ndikuga pore, tondũ arĩ mũikarĩre nĩ mũka. Rĩu ũcoka nĩ ũkombora nyũmba? Ĩni. Nĩ ngũkombora nyũmba. Ndakombora nyũmba rĩ, ngĩoya ciana ciakwa, tũgĩthiĩ tũgĩikara ta mĩeri 6. Ningĩ ngĩona wĩra handũ hangĩ haraihu, rĩu handũ haraihu, wĩra wa kĩrabu haraihu na hau. Rĩu ngĩthiĩ kũu tondũ nĩ ndarĩhagwo wega kwĩ haha. Ndathiĩ rĩ, ndathire handũ hetagwo Nguluni, na ngĩra ũcio mwene ndĩna ciana. Akĩnjĩra ndingĩkwandĩka wĩra wa kĩrabu na ciana. Ngĩmwĩra megũikara wiki ĩmwe, ndĩmacarĩrie ha gũthiĩ. Akĩnjĩra at your own risk. Ngĩ tondũ arebi nĩ arebi. Ngĩmwĩra no wega. Ngĩoya ciana ciakwa, rĩu tũkĩambia gũikara, njugaga nĩ ciana ciakwa hamwe na sister yakwa. Tũgĩikara kũu wiki ĩmwe, arabu ngĩmatwara kwene kwa mũndũ wa mũthuri warĩ mũrata witũ, no mũtumia wake nĩ akuĩte, akamũtigĩra twana tũtatũ tũirĩtu, koguo nĩwe waikaraga natuo. Ngĩthiĩ ngĩaria nake, ngĩmwĩra anjikarĩre na ciana, tondũ ndĩraruta wĩra kĩrabu ĩ, nĩ ndĩrĩtwaraga irio. Na agĩikara nacio. Mũthenya ũmwe atĩ brother yakwa harĩa amenyeire rĩ, akĩmagĩra. No reke ngũmakie, tondũ ingĩkwĩra agĩrire ciana aciĩke atĩa, agĩrire mwana wakwa purposely, endaga mwana wakwa amuuze, na nĩ amwendetie 200,000. Brother yaku? Yes, brother yakwa. Kairĩtu kau gakwa kena mĩaka 4, na niĩ ndiamenyire kana nĩ magĩrwo. Ndacokire kũmenya baadaye maikarĩte ta thikũ 3 kwa brother yakwa. Ndikĩũĩ kana maikarĩte process-inĩ. Etereire Oe. mũgũri? Ii, etereire mũgũri. Wamenyire atĩa mwana waku nĩ arendio? Ndamenyire atĩrĩrĩ, mother-in-law wake nĩwe wahũrĩire thimũ mũtumia ũcio, ona angĩũka haha no aige nĩma. Mũtumia ũcio nĩwe wahũrĩire thimũ akĩnjũria atĩrĩrĩ, kũiĩ nawe ũngĩthiĩ atĩa na ndũramenya ciana ciaku nĩ cioirwo nĩ brother yaku na ndũrahũra thimũ? Tondũ nĩma ndiahũraga thimũ. Niĩ rĩu ndeciragia marĩ o kwa mũthuri ũcio ndamũnengerire ciana. Nake ndakwĩrire? Ĩhĩ, ndanjĩrire. Ĩĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona ndiũĩ kana nĩkuo marĩ. Akĩnjĩra na mwana waku nĩ kwendio arendio actually thaa ici. Ndaumire kũndũ kũu magũrũ matheri. Tondũ ona nĩ njohi ndendaga kũgĩra. Twagĩraga handũ hetagwo Tala. Ngĩthiĩ nginya kũu. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, eh, reke njũke. Ndathiĩ nĩguo nĩ ndakorire nĩma nĩ mwana mekwendagia. Nĩ wamenya ahenirie atĩa? Tondũ ndathire ngĩingĩra kĩnyũthi-inĩ kĩu gĩake ngĩmũria atĩrĩrĩ, He, akĩona ũrĩa ndoka arabu ndĩ magũrũ matheri akĩmenya nĩ nderwo. No mamu wao nĩwe wanjĩrire. Ndathiĩ rĩ, akĩnyona akĩmaka. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, kwani ni biashara gani iko hapa? Ngĩhuria maratathi macio ngĩthoma, yarĩ nĩ gũ sign. Kaĩ mandĩkanagĩra nginya mandĩkanagĩra? Ĩni makĩandĩkana, ĩni makĩandĩkanagĩra. No igua niĩ ahenia atĩa? Ndoria. Ahenirie atĩrĩrĩ, atĩ ndathire ngĩte ciana areta andũ a children's right. Atĩ rĩu mũtumia ũcio nĩ mũndũ wa children's right. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rehe maratathi thome. Rĩrĩa ndaguthire maratathi macio na ngĩona nĩma ekwendagia mwana wakwa ngiri 250. Ngũgĩ ndaiguire ruo ma tondũ ũndũ ũcio ũnduraga nginya ũmũthĩ ũyũ. Niĩ ndamarorire tu ngĩmũria ũngĩendia mwana wakwa atĩa surely, surely, surely. We no ũndehere mwana waku nyendie? Akĩnjĩra ũcio nĩ mũndũ wa children's right. Ngĩmũria mũndũ wa children's right atĩa ngĩũĩ gũthoma? Mũtumia ũcio akĩũra no niĩ nĩ ndamũthitire. Nĩ ndamũthitire nĩ ũndũ wa kũgeria kwendia mwana wakwa. Ũgĩthitanga brother yaku? Ĩni. Lakini hatukuenda, tũtiathire kesi. Rĩu ũgũcoka wĩke atĩa thutha ũcio? Rĩu ndigũgĩcoka ningĩ njoe ciana ciakwa, ngĩoya ciana ciakwa bado tũgĩcoka o kũu ndarutaga wĩra kĩrabu na anko yakwa ũngĩ agĩkua rĩu ngwĩre ũrĩa ndacokire mũciĩ. Anko yakwa akua rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo ngĩthiĩ mathiko. Ndathiĩ rĩ, ngĩikara mũciĩ gwa cũcũ kama ta mĩeri ĩrĩ ũguo. Rĩu nĩwona na kũu so far ndirĩ na gwa gũikara, na nĩwaigua kĩrabu-inĩ ndũngĩikara na ciana nĩ ũrerwo at your own risk. Ngĩona rĩu kĩreke tu nyũmĩrĩrie haha he cũcũ. Tũgĩikaranga hau ngĩona mwanake wa kerĩ. Ngĩthiĩ gwetha brother yakwa. Pole. Ngĩthiĩ Ũrĩkũ? gwetha brother yakwa, brother yakwa ũyũ anũmĩrĩire cũkũra. Nkaenda kumtafuta. Ngĩkora andũ a Amref. Ndĩ ũraigua gĩkundi gĩtaga Amref? Ĩĩ. Ngĩkora ngĩmakora na makĩnjĩra mokaga o mathiũrũrũkaga kũrogota chokora. Makĩmũkua makĩmũtwara rehab. Rĩu mwanake ũrĩa amakuire ũmwe wao rĩ, nĩwe rĩu twambirie kwaragia nake. Rĩu tondũ ndĩrenda kũmenya brother yakwa ahana atĩa, nona rĩu e rehab na nĩ gĩkundi. Weka ũguo Hĩndĩ ĩyo we mamu wanyu ekũ? Mami arĩ o kũu njohi-inĩ ciake. Ndarĩ na Rĩu ũhoro. Twaikaraga ta tũtarĩ ta tũtarĩ mami. By the way twaikaraga ta tũtarĩ mami. Rĩu atwarwo rehab rĩ, mwanake ũcio tũkĩanjia kwaragia mũno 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 mũno. Na rĩngĩ moka na kũu mũciĩ kuoya angĩ rĩ, akahũrĩra thimũ akanjĩra ũka twĩ haha handũ hetagwo Vancouver. Ngĩthiĩ, ngathiĩ tũkarangi tũgathiĩ lunch. Rĩu tũkĩambi kũ date nake. Na ũyũ ũracokora? Ĩĩ, rĩu ũyũ ngũgĩ. Ati ũyũ ũroya Ithe tiguo, ithe tiguo ũraiga atĩ wa Amref. Eh, arutaga wĩra ũcio. Ĩĩ ndiria. No sawa. Ĩĩ. Ĩĩ. Onake rĩu Mũkĩgĩa ndũgũ. Tũkĩgĩa ndũgũ rĩu ya rĩu ũcio nĩ twandĩtire o kahinda ka ta mĩeri ĩnana. Nĩ hĩndĩ ĩyo mwanorana? Aca. Hivyo tu dating out. Na nĩ kĩra mũtikĩrĩ vanjũ? Ah, niĩ ndiũĩ. Anga ye nĩ emenyaga no niĩ ndiamenyaga. Kũmenya kĩ? Ndigũgĩkwĩra twakinya hau nĩkĩ ũrahĩngĩka ndeto? Tũhe ũhoro. Ĩĩ, rĩu tũkĩambia kũ date tũtigũkomania nake by the way mĩeri ta ĩnana ũguo. Haya mĩeri yathira rĩu niĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ katarĩ nomo. Ndarakũria nĩ aje. Ii, na nĩguo andũ marũgagĩrĩra arĩa We angĩ nĩ ta ũrenda bunda. hĩndĩ ĩyo? Nĩwamenya wĩ mũndũ. We nĩ ũrenda no we ndarenda. Rĩu na nĩ boyfriend yakwa ĩ, na nĩ open relationship rĩ. No rĩu nĩwamenya we wĩ mũhiki ndũgũthiĩ wĩre mũndũ atĩ nĩ ndĩrenda kwanja atĩ nĩ ndĩrenda. Ũmũthĩ nĩkĩ nĩkĩ gũikarire ũguo. Hĩndĩ ĩyo we dry spell nĩyo ĩrakũgia. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu nĩ twaikarire nake nginya rĩu tũkĩhikania, tuge tũkĩhikania. Mĩeri ĩnana yathira gwathire atĩa mĩeri ĩnana? Mĩeri ĩnana yathira rĩ, toguo rĩu ĩtiguo wambirie kuga Rĩu nĩ ndathiaga gwake ngahũra nguo rĩu akanjĩra atĩrĩrĩ na wĩ wife material no arĩ mũnjaruo akaiga wĩ wife material ngamwĩra no korwo ngamũria kwa nini umesema hivyo rĩu nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũrĩa ũreka no amenya mũndũ nĩ amenyaga nĩ mũtumia. Rĩu rĩ nĩ mũgũcoka mũhikanie? Ĩni. Ehe. Ĩ rĩu mbere rĩu tũhikanĩtie nĩ tũgũkoma nake na Gwa kwanũrana. Ĩ kwanũrana basi mama wa mũrĩa kore. Ehe, gũgũcoka gũthiĩ rĩu nĩ mũcoka mũhikanie? Ĩ no ndiũĩ kana nĩ hinya atarĩ wa ndarĩ na hinya wa ũndũrũme reke njuge ũguo. Ũyũ mũnjaruo? Ĩni. Ndarĩ na hinya ũcio ngwĩciria nĩkĩo atĩkaga time. Na mũkwanũrana atĩa No atarĩ na tũ- hinya wa ũndũrũme? Si ni one minute man tu. Hit and run. Ehe, one minute man. Mũndũrũme wa ndagĩka ĩmwe ona ti ndagĩka anga nĩ sekondi ndagĩka ĩmwe nĩ ya ndagĩka 60 sekondi 60 citingĩthira. Kawe wendaga motha ndagĩka ĩmwe? Sasa ũrahaka gĩko nĩkĩ basi ndũgĩtige ko ũrahaka gĩko nĩkĩ we ndũĩ we nĩ ũtindaga wĩrĩtwo haha nĩ karo haha matumia tũkoragwo tũhana gas cooker. Rĩu rĩ. Yahiũha ĩ hinya kũhora. Rĩu mũgũikarania nake ũyũ? Ĩni nĩ tũgũikarania by the way nĩ tũgũikarania nĩ tũikaraga tondũ reke ngwĩre mũndũ amuĩte gwetha mũthuri nĩ ũgũikara imagine nilivumilia na yeye. Nĩ mũkũgĩa kana nake? Ĩni. Akĩrĩ mwega ũcio mũndũ ũracerithio ona tarĩ mũndũ ũtarĩ na hinya? Ona mũndũ ona ũngĩkoma na mũndũ ndagĩka sekondi ĩmwe ĩkĩiganĩte ũgĩe ihu. Nĩkĩ ũrandora ũguo? Na nĩ ma hakwa ndiĩ gũtiarĩ na satisfaction. Ndwakenaga we? Hakwa ndiakenaga. Arabu ũkĩgĩa ihu no we nĩ agĩkenaga. Aha. Ĩĩ nĩ ngwĩciria nĩ akenaga hake. Niĩ nĩ by the way nĩ ndageretie ũrĩa wothe ingĩikara na mũndũrũme. Na hĩndĩ ĩyo nginya nĩ egwĩtĩkĩra kana gaka kangĩ gaku? Ĩĩ nĩ agetĩkĩrire itanagĩa gaka ka gaka gake. Ĩĩ tondũ rĩu ndagĩa gaka gake nĩguo ambirie rĩu kũmena kau gakwa ndokĩte nako akĩambia nginya gũkahũraga. Ndathiĩ wĩra akamũhũra makobi nginya mũthenya ũmwe ngĩiyĩrwo wĩra-inĩ. Nĩ kĩatĩka akĩnjĩra atĩrĩrĩ mwana waku nĩ ekũragwo niĩ ma ndathire ngĩkora mwana wakwa aimbĩte mwena ũũ ecorete guoko o ũrĩa ahũrirwo ikobi. Arahũrwo makobi mamata Atĩ nĩ mamata. ũndũ nĩ aita cukari. Na nĩ cukari ngũrĩte tondũ mũndũrũme ũcio ona ndathiaga wĩra niĩ nĩ ndigagwo arũme mendaga kĩ mwendaga kĩ mwendaga kĩ kahari. Tondũ ũratũria ciũria ihana atĩa? Mũkĩrĩ arũme. Tondũ nĩkĩ ekaga ithuĩ ũtakĩrĩ ũcio? Mtu aendangi kazi. Irio nĩ niĩ. Ũrĩrĩ nĩ gũte. No kũũmĩrĩria. Arabu mũndũ ambie gũkuonia matharau agĩkũrumaga. Rĩu mũgũcoka mũremanĩrwo nake rĩ? Twaremanirwo nake ahũra akĩmunya igego rĩrĩ. Nĩkĩ mwekanire? Ĩndia no amenya niĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ĩ okay ndinakwĩra rĩu ndaima wĩra wa kĩrabu nĩ ndacokire rĩu ndacoka mũciĩ ndambirie wĩra wa kĩrabu niĩ ndũire ndutĩte wĩra ũcio rĩu tuonanirie kĩrabu. Ũrendio kĩrabu? Ndĩrendio kĩrabu. Kĩrabu no nginya warĩrie andũ. Na tondũ we nĩ aremenya nĩ one minute man rĩ akĩambia anga gwĩciragia maũndũ matarĩ mega no tiguo ndekaga by the way ndia sikucheza huyo chali by then. Niĩ nĩ ndaikarire nake biũ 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 ngeretie kũmĩrĩria. Rĩu mwatiganirie akũhũra ũkiuma gwake? Ĩni nĩ ahũrire o kahinda we ndagĩikara gwake ndaikarire gwake kuma 2015 na tuliachana 2021. Those are almost 6 years. Yes. Ũmĩrĩirie mũndũ. Tamaka. Rĩu rĩ ũgũcoka rĩu ũkiuma ũgĩthiĩ ũkĩambĩrĩria wĩra waku? Ĩ rĩu niĩ twarema niĩ ahũra ngũra igego rĩ no amenye rĩu mam nĩ acokire agĩkua koguo rĩu nĩ amenyaga. Mamu wanyu ũgũcoka akue mwaka ũrĩkũ? Mami witũ akuire 2020. What happened? Accident. Ĩ twĩragwo nĩ accident. Tondũ tũtiakĩrĩ ho. Nĩ akĩhurũkia ũhoro so nĩ mwakĩmũthikire na kĩ ũguo. Hĩndĩ ĩyo gacista gaka gaku ũroimana nako thutha? Ĩni rĩu na rĩu ndakĩnenehire. Rĩu nĩ mũndũ mũnene. Rĩu ũkiuma kwa ũyũ wa mũnjaruo wa kerĩ ũgũthiĩ gũikara kũ? Ndauma kũu gwake ndathire ngĩkombora nyũmba handũ hetagwo center ngĩikara o handũ o kĩndũ mĩeri 6. Ĩ ndirakwĩra wĩra wa kĩrabu nĩ ũrĩ mbeca no nĩ mbeca yani ni pesa za haraka haraka no menya ũmũthĩ wone matano rũciũ wone ngiri ũguo koguo no manage kũrĩha nyũmba. Ngĩkombora kanyũmba gakwa ngĩikara kũu rĩu na mwana wa na rĩu kairĩtu gaka na kahĩĩ. No kahĩĩ nĩ macokire makĩiyĩra. Ĩĩ nĩ moire. Kahĩĩ nĩ kaũ? Nĩ ka mũnjaruo ũcio. Nĩ oire. Mwatigana nĩ gũcoka aiyĩre kana gake? Ĩni. Ĩĩ nĩ aiyĩrire. Na ngĩmũnengera. Na ũgĩtiga mwana waku? Ngwĩka atĩa? Mwana ũcio ekire ũguo nĩgetha ndĩmũneane ĩ. Ndamba ndaima gwake rĩ, ndathire mũciĩ gwĩ cũcũ witũ na ciana ciũ igĩrĩ. Ndathiĩ rĩ, mwana makĩambia kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũracokia mwana kana ndũracokia? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩhota gũtiga mwana wakwa, niĩ ndinakũgiria kuonaga mwana. Akĩnjĩra ndĩrenda mwana ũcio haha. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia no ahote gũtiga mwana? Akĩnjĩra nĩ ũkũhota. Brother yake mũnene ĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria atĩrĩrĩ, kwĩ unarudisha mtoto ama hurudishi? Mwana reke arware. Reke mwana arware ũtukũ ndakomaga araraga akĩrĩra. Watwara mwana thibitarĩ ti mũrwaru. Ndamũhũrĩra thimũ akanjĩra ndũrehe mwana. Ndamwĩra mwana nĩ mũrwaru akanjĩra ndũmũcokie. Hagĩkinya handũ nginya cũcũ akĩnjĩra ndĩmũcokie tu tondũ rĩu nĩ egũkua. Na ngĩmũcokia. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndacokia mwana ũcio ndarĩ arwara nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ ũmuonaga we? Ĩĩ. Nĩ ũthiaga kũmũcerera? Nĩ thiaga mũciĩ. Nĩ nĩwe nyina? Ĩni, wega biũ. Tondũ ona rĩu baba tondũ nĩ aracokire arahikania mwana ũcio wake eraga atĩ mathire cukuru atĩ baba wao akĩhĩtia akiuga atĩ ũcio nĩwe mamu wao. He erire mwarimu huyu si mama yangu. Mama yangu ninamjua na alienda kazi atakuja oĩ ndathire wĩra. Rĩu rĩ mwana waku ena mĩaka igana? Thaa ici kau ga kerĩ ĩtano. Nĩ ga 2018. Okay, ũgũcoka ũthiĩ kũrĩ waima hau ũguo rĩu nĩ wambia kwĩikaria ũguo. Ĩĩ, o ngĩrutaga wĩra ngĩikara kũu ndakomborete mĩeri ĩtandatũ wĩra ũgĩthira. Kazi kaisha hapo. Ngĩcaria kũngĩ next bado gũtiarĩ na wĩra nake ũcio akĩhinga. Rĩu nĩ mwatigana mũnjeru ũgũcoka ũthiĩ kũ rĩu? Nĩ ũgũcoka ũthiĩ na mbere na wĩra waku wa kĩrabu? Ĩĩ nĩ rĩu ndahũrire thimũ kwĩ mũrata wakwa ũngĩ ngĩmwĩra anjũririe wĩra. We wendagwo mawĩra ma kĩrabu? Akĩnjũrĩria, niĩ njĩraga mũndũ anjethere wĩra no ũrĩa woneka niĩ ndiregaga wĩra. Akĩnjĩra rĩu rĩ, rĩu gũkũ onakuo no ũkire ũrute wĩra wa kĩrabu. Ngĩmwĩra no sawa. Ngĩũka rĩu gũkũ Kamuru. Kamuru nĩkuo rĩu ndĩrarutaga wĩra rĩu nĩ itanacemania rĩu na ũyũ ũngĩ wa gatatũ. No ũkũhika wa gatatũ? Ĩĩ. He we nĩ ũrĩ mũnyaka. Ti mũnyaka. Nĩ ũrĩ mũnyaka tondũ By the way reke ngwĩre ona ti mũnyaka tondũ okorwo nĩ mũnyaka rĩ no anga no ũngĩikare. Gũkĩenda mũndũ ũtarĩ wahikania wahika ona rĩmwe. Ah, niĩ ndihenagia mũndũ, niĩ ndihenanagia. Nĩhikĩte maita macio matatũ. Rĩu rita ũyũ wa gatatũ mũkuonania nake kũ? Kwanja rĩu ũyũ wa gatatũ onanga nĩwe mwehere, gũtiarĩ dating. Hakuna. Gwathire atĩa? Hatuku date. Woi, gwathire atĩrĩrĩ. Kũrĩa ndathire gũikara rĩ, kwarĩ kũndũ nĩ ta gũikarĩria mũndũ nyũmba, arĩ na mũtumia gĩcagi, rĩu koguo okaga rĩmwe rĩmwe. Rĩu nĩwona akĩnjĩra niĩ ngũgũtigĩra nyũmba ĩno yakwa, lakini sometimes nĩ arĩũkaga. No nĩ na nĩ okaga no arĩ mwanake mwega, ti mũndũ egwĩra atĩ no nginya tũkome nawe tondũ ũraikara gwakwa. Aca ona maita maingĩ ndararaga. Rĩu nĩ ta kũmũikarĩria nyũmba ĩ. Akĩnjĩra mũtumia wake nĩ aroka. Na anjĩrire ona iteharĩirie. Akĩnjĩra mũtumia wakwa nĩ aroka ĩ, na rĩu rĩ arenda gũka kũmenya kũrĩa njikaraga. Koguo we ĩ ũkũri mũrata waku ũmwe hau wĩra-inĩ ĩ, kana no akũhe ha gũikara. Ngĩmwĩra nĩ sawa na ngĩũri mũrata wakwa ũmwe na akĩnjĩra ĩ no thiĩ njikare gwake. No nake rĩ ndiamenyaga araruta wĩra wa kwĩyendia. Ũ? Mũrata ũcio wakwa. Mũirĩtu? Ĩ twarutaga nake kĩrabu no niĩ ndiamenyaga after kĩrabu nĩ mathiaga kũndũ kũngĩ. Ũgwĩka atĩa rĩu wathiĩ kũu? Ndathiĩ kũu ndaikarire ndaikara wiki igĩrĩ rĩ akĩnyendia. Arakwendia atĩa? Kwĩ mũthuri ũngĩ mũkũrũ. Ĩ mũndũ endagio atĩrĩrĩ, ngoka ngakwĩra atĩrĩrĩ ndĩna mũndũ. Gwakwa. Ĩ, ndĩna Ne gwakwa nyũmba. Ĩ, rĩu agakuonia mbica. Nĩwona? Rĩu ngwĩciria tondũ nĩ amenyaga ndirĩ na gwa gũthiĩ rĩ, ngwĩciria we ecirĩtie gũka anjĩre na njĩtĩkĩre na ndanjĩrire direct. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩ gũtukaga atĩa na ndũthiaga, rĩu agĩũka na mũrata ũngĩ, ĩ gũtukaga na ndũthiaga out nĩkĩ? Ngĩmwĩra rĩu ngũthiĩ out naũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũngĩgĩgũtwara na niĩ ndirĩ na mbeca. Haya, ndiarĩhĩtwo. Akĩndwara mena mũhiki ũyũ ũngĩ. We okire tondũ nĩ aramenya nĩ anyendiri na niĩ ndiũĩ rĩ, agĩthiĩ. Akĩndiga rĩu na mũhiki ũngĩ mũrata. He Ngũgĩ tũkĩnyua njohi. Tũkĩnyua kumbe ndĩranyua nĩgetha ndĩo. He tũkĩnyua mũthuri agĩũka mũkũrũ. Agĩũka rĩu agĩikara ta hau wĩikarĩte. Rĩu akĩambia kũmuonia na signs. Na mũthuri ndanjĩre ũndũ. Haya. Hĩndĩ ĩyo no ũranyua? Ĩĩ no ndĩranyua. Ha gũkunda nĩ ũkundaga? Nĩ ndakundaga. Rĩu ndũkundaga? No ndĩngĩgĩitwo wĩho. Kandigane na ndeto icio. Tigana nani. Rĩu rĩ. Mũthuri ũcio akĩgũra nyama na njohi. Gũgĩkinya mathaa ma kũinũka. Njohi ene ũgũkĩrĩa na ũrĩe nyama. Aha. Ah, niĩ ĩĩ. Ũgũthiĩ atĩa? Rĩu rĩ, tũkĩingĩra ngari-inĩ ya, ya boyfriend rĩu ya mũhiki ũcio twatigwo nake. Niĩ twĩ ngari-inĩ nĩguo mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndĩrenda tũthiĩ haha. Harĩa aranyonia rĩ, ni guest house. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, gwĩka atĩa rumu? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ arĩ Mũembu, nĩkĩ ũretua ta ũtaramenya? Ngĩmwĩra hatakĩrĩ ũndũ niĩ njũĩ. Hĩ Ngũgĩ, ngĩamba ngĩrĩũkwo, rĩũkwo rĩũkwo tondũ rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ ka gwathiĩ atĩa? Ũyũ mũndũ ithe ndetwo nĩ mũrata ũyũ boyfriend ya mũrata ũyũ kakuma, kumbe alikuwa walikuwa wameniuza na niĩ ndiũĩ. Nĩguo mũthuri ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũrĩhĩte. Kĩ? Warĩ hau? Ngĩmwĩra niĩ ndiĩyendagia. Niĩ ndiĩyendagia na ti niĩ ningĩ ũrĩhire. O ũcio ũrĩhire rĩ, thiĩ ũmwĩre agũcokerie mbeca ciaku. Ndakwĩra akĩrakara, no arĩ mũthuri we mũikagĩtie tũmĩaka. Arĩ ta mĩaka ta igana? Mũthuri ũcio ĩ, arĩ na mĩaka ta 60 ũguo approximately ndarĩ thĩ wa 60. Ngĩthiĩ mũciĩ niĩ na ngĩkoma. Rĩu mũthuri nĩ arakara, akĩhũra thimũ akĩra mũirĩtu ũcio amũcokerie mbeca. Mũirĩtu ũcio agĩũka rũcinĩ akĩngora toro, akĩnjĩra atĩ ebu amka. Ngĩũkĩra, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩ ndĩrekire ũguo. Ngĩmũria atĩa, akĩnjĩra mbeca icio okorwo nĩ ngũcokia rĩ, nawe ume ũthiĩ na gũkũ gwakwa ndũgũikara. Hĩ, ngĩmwĩra kaba thiĩ. Agĩcokia mbeca na akĩnyingata. Rĩu ngĩthiĩ. No maruta wĩra kũmwe? Ĩĩ. Ngĩthiĩ, haya, ngĩthiĩ kĩrabu. Bado kĩrabu kĩu rĩ, kwarĩ na kanyũmba ga gũkoma, no matiaheaga kila mũndũ kũu tondũ kwaikaragwo. Hĩndĩ ĩyo mwana waku wa kairĩtu ekũ? Mwana wakwa wa kairĩtu e mũciĩ, ndamũtigire. Rĩu nĩ ndamũtigire mũciĩ gwitũ. Mena ũ? Na cũcũ. Rĩu ĩti mũnene, ĩndarĩ na 10 rĩu, thaa ici ena 12 years, koguo by then arĩ na 10. Haya, mwanake ũyũ wakwĩra ume gwake, mũtumia wake nĩ aroka kũmenya rĩ, kaĩ mũtumia aikarire gwake? Ĩĩ, nĩ aikarire. By the way, ndathire gĩcagi. Akĩregera Ona kũu? thaa ici ndathi. Indo ciaku nĩ warutĩte? Ndathi ito nguo. Ndathi rĩu nwamenya no nginya ũngĩ nwamenya no nginya ũrute nĩgetha mũtumia ndagoke one nĩ kũraikaraga mũndũ, onokorwo mũthuri wake ekuga rĩrĩa ararĩte Nairobi rĩ, araraga kũ? We nĩ mwakoma na mũthuri ũcio? Aca. Mũtirĩ na relationship nake, no mũndũ mwega Ni ũguo? Rafiki, arĩ mũrata, na nĩ kũrĩ arata manjiguaga atĩ ndũngĩkorwo mũrata na mũndũrũme na mũtikome nake. Alikuwa rafiki yangu mũno mũno. Na mũtiakomanĩtie? Twaheanĩte itĩo, aca. Rĩu ũgũcoka ũhike rĩ rĩu rĩa Rĩu gatatũ? rĩ, ngũcoka njĩke atĩrĩrĩ, gũkũ ona ti ta kũhika. Rĩu ngũcoka ndathiĩ kĩrabu, ngĩambia gũkoma rĩu kĩrabu-inĩ, tondũ ndirĩ rĩu ndagwa gũthira, ndirenda gũcoka mũciĩ. Ndĩrenda at least ng'ang'ane ndĩhwo, tondũ rĩu no menya ndarĩhagwo ngatũma mbeca mũciĩ. Rĩu haha nona nĩ hathũka na ndwĩnengerwo mbeca. Rĩu nĩ ũng'ang'ane nĩgetha at least onokorwo kũgũra kamatirĩci ĩ ũkome. Rĩu ngĩikara kũu kĩrabu, ngĩikara kũu, akĩaga gũtũrĩha mĩeri 3. Ũcio mũthuri ndatũrĩhire. Rĩu rĩ, harĩ na mwanake arutaga wĩra wa DJ kĩrabu kĩngĩ next, agĩũka rĩu agĩtuĩka rĩu, tondũ nĩ ndathiaga kũu kĩrabu rĩngĩ ngagĩra cĩnji, ngamũgeithia ngathiĩ, anga nake akĩona kairĩtu. Akĩona kabanjũ. Mũtumia ena ciana igĩrĩ. By then. Agĩũka rĩu tũgĩtuĩka friends, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũkomaga gũkũ kĩrabu? Rĩu ngĩkĩmũhe karũgano. Niĩ ndihenagia mũndũ, njiguaga atĩ kwĩna andũ maugaga atĩ mũndũ nĩ aiguaga hinya kuga ena ciana. Niĩ ndingĩhitha, ndĩ nacio kwanja ithatũ rĩu thaa ici. Rĩu mũgwĩka atĩa rĩu? Nake Ĩ, nĩ ambia gũkwĩra? Ndathire gwake. Agĩkwĩra ũthiĩ gwake? Ĩni. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ũndũ ũrĩa ingĩgũteithia rĩ, no tũthi mũciĩ, no wĩikare, yani ni kama njikare nĩwona Ambe kwao. akũhosti. Ĩĩ, ona ti gwake nyũmba, kwao. Ĩĩ. Rĩu mũthenya ũmwe ĩ, kwarĩ na mathiko. Hĩndĩ ya mathiko nĩguo ndathire Nĩ ũgũthiĩ kwao? Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha rĩu ngĩthiĩ mathiko, ngĩthiĩ kwao. Ndathiĩ kwao ĩ, ndathire mathiko, ndiaingĩrire mathiko-inĩ. Marĩ mao mathiko? Ma kana ga sister yake. Ndathire rĩu nyũmba gwake. Ah, niĩ ngĩmwĩra tondũ ira hĩndĩ ĩyo previous day kwarĩ na wĩra mũno, niĩ ndĩ mũnogu, reke ngo reke ngome. Ngĩkoma, mathiko magĩthira, magĩũka makĩnjĩra tũthiĩ na cousin yake nĩ marathiĩ out, niĩ ndiathire. Agĩũka e mũrĩu, okire e mũrĩu, na hĩndĩ ĩyo okire e mũrĩu nĩguo twakomire nake, na bado ningĩ ngĩgĩa nda rĩngĩ. Hena ithuĩ, hena mũndũ ũreyũria ndagĩaga nda icio atĩa? Family planning nĩ ĩrũgaga, tondũ ta ĩyo ndĩ ya kũrũga, nĩ ĩregaga mwĩrĩ. Rĩu nĩ wekaga family planning? Ĩni, no No ĩkĩrũga? Rĩu rĩ, Inarũganga. athiĩ rĩ, athire kũnyua njohi, we ndwathire wĩra mũthenya ũcio kwa mathiko? Athire kũnyua njohi nĩ rĩrĩ, kwanza athire kũnyua atĩ arĩ na stress, nĩ mahĩtanĩtie na mũhiki ũrĩa marĩ ndũgũ nake, koguo we anyuire njohi ya stress. Rĩu na we wĩ gwake ũrĩrĩ ũkomete? Ĩĩ, niĩ ndĩ toro. Okire na mũthenya ũcio nĩguo twakomire nake ngĩgĩa nda. Ũrakoma nake na ti mũthuri guo? Atakĩrĩ brother yakwa. Ngendige kwenjera mũno tondũ Nĩkĩ kĩragũthekia? Atakĩrĩ brother yakwa? Rĩu rĩ, Iya. Ũkĩnyitana ũtukũ? Ĩĩ, nĩ gwakĩnyitanire. Ĩĩ. Ũkĩgĩa nda? Ndagĩa nda rĩ, onake ndacokire. Nĩ ũgũcoka ũikare kũu? Ĩni, nĩ ndaikarire tondũ we athaithire mũno ndikarute nda ĩyo. Ĩĩ, akĩnjĩra ndũkarute, niĩ nĩ ngũrera mwana ĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, rĩu kwanja rĩu nĩ gwathũka biũ tondũ rĩrĩ nĩ ihu, ndigĩcoka mũciĩ. Akĩnjĩra rĩu ũgũikara haha no ũmenye ndikũhikĩtie. Kwanza kĩndũ kĩa mbere, ndiũĩ kana nĩ ũranyita, kĩndũ kĩa mbere haha hatiarĩ relationship. Hakuna mahali tulikatiana ati nakupenda, ĩĩ kĩ ũguo hatiarĩ. Koguo we gũtirĩ kĩndũ mũrĩ? Ĩĩ, gũtirĩ. Ĩĩ, no convenience. Ĩĩ. Rĩu rĩ, akiuga ngĩikare kũu kwao, no rĩu nĩ aragĩikaraga o akĩndirikanagia ndakĩhikĩtie. Ĩĩ, Rĩu rĩ- ndũgagĩikare ũriganĩrwo rĩu ningĩ. Rĩu nĩ tondũ nĩ ũgũikara kwao? Ĩni, nĩ ngũikara kwao. Gwake? Ĩĩ, ndaikarire gwake rĩu. Rĩu na nĩ ngĩgĩire nda na babu wao ndĩamenyire, akĩmwĩra ihu nĩ rĩaku, nĩ wakĩgĩa mũtumia. Mwĩna mapenzi kũu? Tatia? Rĩu no mũraikara nyũmba ĩmwe ta mũthuri na mũtumia? Nĩ twaikaraga. No mũtiikanĩtie? Ĩĩ. Ĩhĩ, hena handũ hathiaga niĩ ngora ngariganĩrwo. Ĩĩ, tondũ no menya rĩu ũrĩa ũraikara nake ti mũndũ, ndarĩ mũndũ mũru, by the way. Ndarĩ matharau. Rĩu agĩkinya handũ anga niĩ na niĩ ngĩmwenda. Nĩ ndakorwo ndakwĩra gũboci maũndũ ti wega. Ti wega gũboci maũndũ ta maka, na no nguga rĩngĩ ũngĩke mũndũrũme angĩgakwĩra ndakwendete, ndakwendete, ana mean, hena mũndũ ũkoragwo akĩ mean. He, nĩguo rĩu tondũ tũkĩanjia kũhĩtahĩtania ũguo, ndatua gũthiĩ, mũthenya ũmwe ngĩtua gũthiĩ, rĩu nyume gwake njoke mũciĩ na kana gakwa kena wiki 2. Hĩndĩ nda nĩ ĩgũkũra na ũciare? Ĩĩ, nda nĩ yakũrire na ngĩgĩa kana. Mũrĩ o nake? Ĩĩ. Rĩu kau kanini. Haya. Tũgĩcemania na mamu wao. Twacemania na mamu wao akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ wathiĩ kũna mwana na bagi? Na mwana nĩ mũnini. Tũcoke tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩaria, akĩra mamu wao atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ mũirĩtu kĩndũ kĩa mbere hatirĩ handũ twarĩtie, niĩ nĩ ndĩmũhikĩtie, tũtihikanĩtie, nĩ gũikara tũraikara. Rĩu akĩrwo atĩrĩ, na rĩu tondũ ena mwana waku gũgũthiĩ atĩa? Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ baby mama no ti mũtumia wakwa, niĩ ndiramũhikia. Mamu wao makĩnjĩra tũkaroka rũcinĩ twarie na aciari rĩu othe merĩ nginya baba wao. Tũkĩaria akiuga o ũguo. Baba wao akĩnjĩra atĩrĩrĩ, harĩ aheire ka example, harĩ na mbaũ ciarĩ hau nja. Akĩnjĩra mbaũ ici rĩ, cikĩgũrwo rĩ, ciarĩ njerũ. Ciagũraga ciĩke atĩa ciake? No anga ciakĩte kĩndũ? Aca, coka nyũmba. Tũgĩikara ningĩ we. Na mwanake? Ĩni. Nĩ twaikara. Hĩ, rĩu ngĩikara ngĩmũria atĩrĩrĩ, ĩ rĩu we tũikaraga, rĩu mũndũ angĩkũria niĩ ndĩ ũĩ, ũngiuga wĩ ũ? Ati si baby mama. Ngĩmũria baby mama matagĩikaranagia na mũndũ atakĩrĩ mũtumia waku, akĩnjĩra atĩrĩ, onawe ũtakĩrĩ mũtumia wakwa? Na rĩu nĩkĩ ndĩreka gwaku nyũmba? Nĩ ũramũrugĩra? Ĩni. Nĩ ũramũhũrĩra nguo? Tũtiarugaga, twarĩaga kwao. Mũrarĩa kwao. Twarugaga nyũmba nene. Nĩ mũranorana? Obvious. Na mũtihikanĩtie? Ndĩrakwĩra niĩ nĩ ndaikara handũ ngona niĩ ngĩmwendete, rĩu ngĩmwendire tondũ nĩ mwega. No we hakiri ciake Itirĩ harĩ huwezi we. geuza mwanaume akili. Aki, ũguo nĩguo ndĩracokire kũmenya thaa ici. Ndũngĩgarũra hakiri cia mũndũ ngũgĩ. Ona ũngĩmwĩka Mũndũ atĩa. megĩkwĩra ndakwendete, ndakwendete. Hakupendi, no ũtige gũ force, ndakwendete. Ona ũngĩka atĩa, tiga ũguo njiguaga atĩ anga, nginya hakinyĩte handũ ngeyũria kana hena ũndũ. Itareka mwega ngĩambia gũthikĩrĩria Karo nĩ gũte ona Wathikĩire nginya Karo ya health coach. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩmũthikagĩrĩria na ngamũfollow na nga onawe na ngamũfollow na ngamũ-subscribe kwanja ndambirie gũthikĩrĩria mwĩ nake. Atĩ nĩgetha ũmũkenie. Ii atĩ nyone kana he handũ woi Ngai. Nĩ ũrageria kũmũhe different styles. Ona ũngĩrũgama igũrũ ta ndege. Okorwo ndakwendete ndakwendete. Hakuna hatirĩ. Mũndũ ũtakwendete ndakwendete. Ndakwendete. Ona ũngĩmũhe kangĩ getagwo helicopter. Ona ũngĩka atĩa nginya wheelbarrow. Ona wageragia kũmũhe na ndarenda ndaracenjia. No amũhe nĩ ekũrĩa. Obvious. No ũngĩraga no ũngĩraga nyama ĩu. No ũngĩraga nyama. Nĩ ararĩa no ndarenda ararĩa no ndarakwenda. No areikaranga agakwĩra. Ona ũngĩmwĩra nĩ ũmwendete ndanjokagĩria. We nĩ arĩ na girlfriend ĩngĩ? Hĩndĩ ĩno? Hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩno twĩnake? Ĩni nĩ arĩ na mũhiki ũngĩ. Mathiaga makarĩana? Niĩ ndiũĩ, hau ndingĩkwĩra ĩ kana ca ndiũĩ. No we in fact ndwarĩ na legal ground ya kũmũria ũndũ. Ona ndiatindanagĩrĩra kana nĩ athire kana tondũ ona enda gũthiĩ nĩũĩ nĩ egũkũhenia na athiĩ. Koguo rĩu nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, mũndũ atarakwenda ndarakwenda. Ona ũmwĩke atĩa, ona ũmũthambagie magũrũ ndarakwenda. Kwanja mũndũrũme auga, ona kaba ithuĩ nĩ tugaga atĩ nĩ ũndũ wa kũrakara. Mũndũrũme auga rĩmwe merĩ matatũ wachana nayo. Ũngĩ advice mũirĩtu ũrakwĩrorera atĩa? Mũirĩtu ũranjĩrorera? Atũrateng'eragia mwanake ũyũ, mwanake ũyũ, mwanake ũyũ. Angĩkorwo mwanake nĩ aramwĩra ndaramwenda rĩ, nĩ atige. Huwezi force mtu kukupenda, ndũngĩka atĩ, ndũngĩmũringĩrĩria, tondũ no wamũringĩrĩria, the more ũmenye we nĩ aramenya nĩ gũkũhũthĩra arakũhũthĩra, no we wĩ haha atĩ nĩ wendete mũndũ. Na mũndũ no arakwĩra, ona no nguonie message anyandĩkĩire harĩa thimũ-inĩ. Akĩnjĩra tũtige gũ force issues. Haya, good. Rĩu rĩ, mũgũcoka rĩu, ũgũcoka ume kũu rĩ? Kũu ĩ, kwanja ndĩraumire nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kairĩtu gakwa nĩ gokĩte gũcera. Nĩ gokĩte gũcera mahinga cukuru. Ĩ, na sister yake ĩ agĩkagucia njuĩrĩ ngĩrakara. Ngĩthiĩ ngĩmũria, ũthũ ndamũririe in a polite way. Fulani wagucia mwana njuĩrĩ nĩkĩ akĩambia kũnuma. Ambia kũnuma rĩ, mamu wao handũ aigĩrĩre ateithũrane atige kwaria ũru rĩ, mamu wao akĩambia gũcangĩra. Nona rĩu makĩnjũkĩrĩra othe erĩ na mũthuri e nyũmba. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiramenya nĩkĩ tũrorania na andũ anyu ĩ, tondũ nĩ sister yaku nĩ ekona na ndamũria yatuĩka nĩ issue. Akĩnjĩra rĩu ũrenda atĩa ndũgĩthiĩ. Na ngĩthiĩ tondũ nĩ akĩnjĩra ngĩthiĩ na gũkũ ndwendwo rĩ. Na mwana waku matiramwenda Na rĩ. mwana wakwa matirenda. Kwanja niĩ mũndũ ũtakwenda ciana ciakwa wũi please. Tũtingĩiguithania. Rĩu ũraimire kũu rĩ? Ndĩraumire last month. Kuona ndũninĩte mweri. Aca ndininĩte, no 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 waigua ndakwendete na nĩ arakwĩra. Na ndakũhikĩtie. Na ndakũhikĩtie. Koguo ĩti kaba ũgĩthiĩ. Kana? Nĩkĩ ũrakira? Nĩguo tondũ rĩu ona ngwĩciria ona ũrĩa ndathire rĩu nĩ ahũrire makobi akiuga hey, at least nĩ ehera. We! Atangĩkwendete. Au wache tu, tuache ni tuache kuforce vitu. Kwanja twaingĩra wendo-inĩ nĩ tũtige gũforce. Rĩu ũhikĩte ihiko ithatũ. Ĩĩ rĩu nĩ tũkiuge rĩu nĩ ithatũ. Ũrete gĩa kana? Aca. Aca ndũkũige ũguo. Ngai? Ngũgĩ? Kengire. Nĩkĩ? Yaani mũtũrĩre ũgũbundithĩtie maũndũ nginya ũkaigua rĩu. Hĩ. Kimekulamba? Kimedira kabisa. Kabisa. Kimekulamba vilivyo. Kabisa, kabisa. Tiaga, ti maheni. We. Iko icio ciothe ũgerete nĩ mwaki mwaki. Ciothe hatirĩ handũ niĩ ndĩ ndakena. Kama We, sijaifurahia ngũria atĩrĩ, we marriage. ngũragia atĩrĩrĩ. We Na nĩwonaga nĩguo ngeragia gũikara ma, We na nĩ kũhika. wona mamu wanyu ũkorwo akĩnyua njohi no ũkorwo nĩkĩo nawe wenda gũkuta Ii. mawĩra ma kĩrabu. Ngwĩciria nĩ ta kaũndũ, nĩ kaũndũ keho gabuataga mũndũ kana kũu kuma background. Kana karoho keho gatarĩ kega. Na nĩkĩ maita maingĩ ũrutaga oro wĩra kĩrabu? Nĩguo ndĩyũragia. Ndũngĩona wĩra handũ Na nĩ hangĩ? ndĩyũrĩtie maita maingĩ. Ngeretie gũcaria. Ngeretie gũcaria biũ na hatirĩ handũ hangĩ niĩ nyonaga wĩra. Nyonaga o wĩra wa kĩrabu. Na ugire ndũnyuaga? Sikunywangi. Kandigana na By the way, ndeto icio. ndinyuaga. Ũnjĩre No ndigane nĩ nacio. ndanyuaga. He handũ harakinyire ndĩrona atĩrĩrĩ, kaĩ ngũbuata maũndũ mothe ma mami, kĩrabu, kĩrabu kila sana. Niĩ nyanjie kũnyua nde ciana ciakwa? Aca. Rĩu thaa ici ũraikara kũ wĩna rĩu ũikara na ciana ciaku rĩu? Ĩ, rĩu kau kanene ithe gatikĩrĩ mũciĩ kau kairĩtu, mm. gatirĩ gwa cũcũ. Na kau kangĩ nĩ ngwĩrire nĩ koirwo nĩ baba wao. Although niĩ no nyende gũkagĩra, kũmũgĩra no ndirĩ na ũhoti. Kĩambe ikarange kuo, angĩkorwo amũgĩra gwaku akarwara rĩ, na kũu e sawa rĩ, kĩikare kuo athome. Rĩu Wĩna gaka ndĩna kanini? gaka kanini. Baby daddy nĩ aratĩkĩra kĩa? Ka mweri ũmwe ndarĩ aramenya? No ũhũrĩre mũndũ akwĩre ndarĩ mbeca, rĩngĩ agũtũmĩre 200. Na rĩu kũrĩa ndĩraikara nĩ kwa mũrata wakwa, koguo ũmenye rĩu we wĩna mwana, no nginya ũmenye kũrĩa ũkũruta mbeca by the way na ndirĩ na wĩra. No uge kimekulamba? Na si kimenilamba ama? Gari sikimuramba Kabisa. Ithe ũroiga nginya kabisa. Si ni kabisa. Yaani ni kabisa. Ti maneno. Ya ya ya. Resa ino ũngĩra aciari atĩ ũhoro wĩgiĩ ũreri wa ciana you know tũkĩrĩkĩrĩria tondũ mathaa nĩ mathire mũno. Aciari othe. You know, you can imagine taru thaa ici you know, wendia wa irabu no mũranyua njohi, you have different men, you know, all of those challenges, you know. Ĩ rĩu kwanja rĩu ta rĩu nĩwona rĩu kaũndũ kau ta ka mami rĩu gũbuatanithia. Nĩwaigua ona ithuĩ tũtirĩ ithe ũmwe. Nĩwaigua ndĩna ciana citarĩ cia ithe ũmwe thaa ici. Ĩ nĩ ta kĩndũ kĩbuataga mũndũ. Kuna ako ka spirit ngĩigua. Rĩu sister yaku ĩ gwaka kanini? O ga sister gakwa kau kanini nĩ kahikire ko. Ngai agatũrĩrie kĩhiko kĩu. Amen. Onawe nĩ ũkũgĩa mũndũ, ũkũgĩa mũndũ. Na ciana ithatũ. We ũkĩrĩ mũnyaka. Na ciana mũnyaka kana nĩ mũtino na ũrimũ? We wĩ mũnyaka. We wĩ mũnyaka, we wĩ mũnyaka. Ai Jesu. Waki? Ona kaya kothe ahikĩte maita maigana? Ũrakĩmakio nĩkĩ? Akothe ni kutafuta fame labda. Ii maita mũgwanja. Ĩni no ũhike. Mũgwanja? No ũhike. Na wĩke ũhiki. Ngĩhikaga ngĩtigaga ngĩtigaga ngĩthiaga kũngĩ ngĩtigaga. Niĩ ndigwo ũhike maita mũgwanja, niĩ ndĩrakũhoera. Mwathani ndagetĩkĩre. Niĩ ndĩrakũhoera gĩkĩ kĩngĩ ũkũhika kĩrũme. Mwathani ma ndagetĩkĩre. Ndakwĩra ũhike gĩkĩ kĩngĩ na ũrũmie. Rĩu nũ ũgũkũhikia na ciana ithatũ? Ũngĩaga? Nĩ ũrĩa ũraria na ũkarora na kũngĩ. Ndũngĩaga. Ngai akĩrĩ kuo. Nĩguo Ngai ekuo, no rĩrĩ. O ũguo tũnganaga na acio angĩ rĩ, no ũgũtũngana na igego rĩaku na nĩ njũĩ ta rĩu thaa ici wĩ hau na nĩ ũrenda mũtumia wĩna ciana ithatũ. E haha na nĩ arenda mũndũ. Ngai. Tũhe namba yaku. No auga. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ngĩona mũndũ ũgũkwenda gũtirĩ mũndũ ũthũire kwendwo. Gũtirĩ mũndũ ũthũire kwendwo. Kana wambe woe mũikare nake kamũira Ndikwenda kahari kwanza njiguaga mũkiuga nĩ mwanake niĩ ndikwenda. Nĩ mũkũgiana i? Ha. Egũgwĩkĩra ihu rĩngĩ. Onawe anga ndwendete kahari. Nĩkĩ? Kahari no wambie game 3-0. We nawe handũ ha wĩyarĩrie nawe. Aca, tiga kahari game 3-0. Handũ ha wĩiguĩre tha. Handũ ha wĩiguĩre tha ũraiguĩra kahari tha. Mareke ndĩmũiguĩrĩre tha. Ma kahari nĩ wonagĩrwo kahari ikania ngũgĩa tige gũkũruma. Nĩgetha rĩrĩ no mũgĩikarange mũikaranie nake mwambe mũroranie ũrĩa mwambe mũmenyane ũguo kamũira mũgũkĩetha kũrĩa mũgũthiĩ. Aca. Kahari kahari tũkũmũhoera one kairĩtu. Kabanjũ. He gũtirĩ thikũ ici no ndĩmũrereire karĩa gakwa nĩ ũgweterera? Mĩaka igana? 12. Ena mĩaka 12? Eterere ĩngĩ 12? Ndangĩeterera. Nĩ ũgweterera kahari? Agakĩmũhikia na mũkwanjũ. Atĩ aca. Tũhe namba yaku ya thimũ tũrĩkĩrĩrie. 0746 41 37 36. Nĩkĩ? Cokera oro rĩngĩ. 0746 41 37 36. Thank you tũgacokia ngatho cia mwanya mũno ũratwĩrora. You know a lesson learned. Mũciari nĩ wega onokorwo nĩ ũranyua njohi, keep it away from your children. Ĩma. Tondũ mathĩna marĩa ũkoragwo ũkĩrehera ciana nĩ maingĩ mũno. So nĩkĩ ciana ciaku cikũre na mũtũrĩre wacio. Na you know ti ũndũ tũkuga. Ngai nĩ egũtema njĩra tondũ nĩ atemaga njĩra. Namba yaku tũhe oro rĩngĩ. Rĩu ũngĩenda mũndũ agũteithie atĩa rĩu korwo no uge? Niĩ kwanja niĩ kĩndũ na ingĩhoya nĩ wĩra. Tondũ rĩu nĩũigua thaa ici gũtirĩ gwa gũikara nĩ kwene. Nĩ kwa mũrata ndĩraikara. Na unajua hawezi kuhost Mũrata ũcio no mũndũrũme nake ningĩ. Aca nĩ mũirĩtu. Tondũ no ũrathiĩ kwa mũndũrũme mũkarĩa thigũkũ. Tena ndiũĩ. Kengire. Kĩngire tondũ nĩ ndarĩu ngũkwĩra atĩa. Rĩu rĩ, nĩwamenya rĩu ona mũrata ndegũkũ host for Kahari ambe long. akũhost mĩeri Aca. 3. Tigana na Kahari. Nĩkĩ ũramũria? Tũgũgwethera handũ harĩa harĩa available thaa ici. Ĩ ndirenda atĩ handũ harĩa available thaa ici. Eh. Arabu nake anjĩra ndahikĩtie. Atĩ ũmenye nĩ Ngũgĩ waugire. Ti niĩ nĩ Ngũgĩ waugire. Kĩ tũhe namba ya thimũ tũrĩkĩrĩrie. 0746 41 37 36. Thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ithuĩ tugaga gũkũ ithuĩ gũkũ twendaga kwaria ũhoro wa ma. Rĩngĩ nĩ twagũkenia na rĩngĩ ndũnakena. You know, just forgive us. Ithuĩ tugaga weeks tũheanaga story ũrĩa ĩrĩ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtwarithia maũndũ na njĩra njega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ twakena mũno. Ah, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Terrain Africa marĩ o kuo no maragũikia mbere. Rĩu twĩna project ĩreĩta Terrain Annex Phase 2. Thank you mũno director nĩ kuga atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere kũmĩiriga na kũmĩkĩra gate nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrorerwa. Project ĩyo nĩ ngwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩ nĩ project njega mũno thaka. Tĩri nĩ red soil, tũriganĩtie na cukuru, tũkarigithania na makanitha, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, nĩ tũrĩkĩtie ndanagweta nĩ tũrekerie thitima ĩ mũgũnda. So project ĩyo twĩnayo nĩ project ĩgũkorwo ĩrĩ njega mũno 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 mũno. Koguo andũ mathiĩ na mbere kũigithia na mathiĩ na mbere kũbook project citũ nĩgetha tũhote kinya na mbere gũthiĩ gũ support andũ arĩa me thĩ. Mũndũ ũkũgũra project ĩyo ya Terrain Annex Phase 1, ũgũre plot inya kaci, nĩ ngũkũhe plot ĩmwe free. Mũtikĩhũrĩre irohĩ nĩ ũndũ wa kũhe eroreri na athikĩrĩria na inyuĩ kĩrĩa, tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩhe mũndũ Ngũgĩ kĩheo gĩkĩrĩte mũgũnda. Twerirwo nĩ captain gũtirĩ kĩndũ wĩriraga wagũra ta mũgũnda. Nguo no wĩrire uge ngũrire haha handũ haerũ, ngari no wĩrire, you know, nĩ ndĩrethomithia kũhetũkĩra captain ũrĩa akoretwo agĩtwĩra atĩ tĩri wagũra gũtirĩ hĩndĩ ũkerira atĩ nĩkĩ wagũrire tĩri, tondũ koka mande na mace matirarĩ na mũgũnda tũtingĩramakĩire rĩera-inĩ. Mr. Ngũgĩ. Wega ngũrikanie atĩ Promito Limited mano maragũikia mbere. Hello guys, my name is Jimmy from Promito Limited and I wanted to show you the kind of works that we are doing, some of our active construction sites, so that you can relate when we say that with your 30% we are able to give you properties like this. All you need to do is to open an account with us and thereafter we load you with 70% of the money. This is a 5-bedroom house. It would cost approximately 6 million or thereabout, and we can give you this kind of a project if you come to us and you say you have a vacant property and all you are looking for is to see whether you can get some money, and then we load you with the 70% and then you are left paying bit by bit. There was just a vacant property here. Now look at the kind of a home that is coming up here. It will be ready in the next couple of weeks as well. It will be ready and the owners can occupy it. Ondokea rent, and you are left paying bit by bit. All of you were asking on how they can partner with us and how they can become part of us as Promito agents, so that you can influence your friends, your relatives, your colleagues at work, the people you live with, your churchmates, and everybody else. You just need to give us a call and then you start mobilizing your people and you start getting some commissions, because people are getting good commissions with Promito for purely just referring their friends for this kind of services. Give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, or you can even write to us, info@promitolimited.com. Karibuni sana. Thank you. Thank you so much. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbare ya marigũ. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. God bless you.